Yes, gatho cia mwanya muno mwiroreri wikuria gothe rakoro kirorera wiguku bururi-ini witu wa Kenya wiku nja ituka cia Kenya andu a Gulf. Hello watu wa diaspora, mambo vipi? Muthenya wa muthi tuguku mucii munene wa Nairobi na tugukorwo tukiunanira njongwa kana turaunanira njongwa na mundu kiukaine ta Riri Saimo. Riri Saimo ari producer ari muini ndigikana tha ici no ainaga nitugukorwo tukianani nake tumumenya andu aingi ni ndiramenya ni mumui ni muri mwamura nginya aini manakorwo makirutira nyimbo gwake na magakorwo makimenyeka. Reke muthenya wa muthi tumenye ni kwathire tondu tukoretwo nginya tukimuigua mitambo-ini muno kana tutikoretwo tukigwa nginya ringi akiruta rwimbo no mbere ya nene na mbere tukoretwo twaranirie nake. Reke twambe tugeithio ni Chuma Moto Media. Yes, ona ni gugeithie muno mwiroreri witu muthenya wa umuthi na ngagucokeria ngatho onani ingi ni ugoka gutwirorera ni tukenaga muno ndira mutunyitagirira na ngai kuhe agikororera video no na ndu subscribe te hau uguo wambe subscribe ona tanathie na mbere nigetha uko kuigwa rugano ruru ruothe na ni nditagwo Karanja wa Gatuna tugithia na mbere handu-ini ha Chuma Moto Media na ndirenda muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaraniria na Riri Saimo uria niwe mwene kana niwe wari mwene wa Riri Epic Studio. Maundu macio mothe ni uko agitwira kana ni tuire kana ni yathirire tondu twakoretwo tukimwona ahitite muno ningi tugicoka tukimwaga o rimwe na niwe twarani nake muthenya wa umuthi tuigue rugano rwake na nigetha tugithie na mbere. Yes, reke tumukaribishe atugeithie atwire tugomba tumumenye wega tumbe tumenye Riri Saimo no aciarirwo ko tumenye karugano gake oguo. Karibu sana geithia andu amarakwirorera haha. Mwiroreri geithika muno ni njitagwo Riri Saimo. Ngoretwo ndi muini wa mugithi koguo ngianjia maundu ma production witu kuria njiarĩirwo ni Ndaragwo kundu gwitagwo Kanyagia na kuri uguo ni ndokire guku Nairobi kwiyethera ko ngiina mugithi na gukinya kahinda fulani ngianjia maundu ma production na ngianjia maundu ma kunyitira nginya ini aria angi mareyukiriria na ngithio wega. Yes, mwiro thiete wega ni turenda gukumenya wega haria kuria kwanyu wi munini wenda gutwika ki uguo karugano guo turenda kuigua na wenda gutwika mu producer. Yede munini tuge hindi ria ndari munini yede da gutwika na mayan ko tondu ari na mbia guti kindu ndabataraga gukorwo hanadakio tondu ndonaga ndege korwo ndirona bata wayo ndirona mundu wi ha uguo nguragira tugumu. So ni ndakorire kundu gwitagwo Ndaragwa. Nie githomo ni ndiathomaga muno ndari na maundu technical gitingiraga piyo gitingiraga no ndakiri mugi tondu ni guthoma ndiathomaga no ndagiuka na mbemo kana igiri. Ona kugia korirwo maundu megie andu me cukuru mwarimu igwe thunguru iratengerio na ku athomithagia ciana na ni akamera Riri is hunting. Eu mucio ni maundu maria na ingionire mwarimu ni auga ni araigatana rucini ni kindu tha inya ndamuragia kai mwarimu utekuigatana tondu ndethe urabatha muno ndete kuinuka tani ndete gukorwo ndihita-ini ni kundu at least ndiratega thamaki handu ndi nyika ri tumaundu-ini tu ati wanene ha wenda gutwika ta Yuanko tondu ari na mbia. Yuanko rutaga wira uriku? Ndwi ona tiete rutaga wira uriku ni ndaiguaga wake ukirira kirendio kinene na ngona ni arahota nginya gucithondeka. Riu ni ndamuroraga muno nigetha nyone kana no menye uhoro wa marendio maundu ma music ni ndendete muno tondu kou ni kuo nderutagira ndaiguagira nginya nyimbo. Wow. Hey, ugethio uguo riu ukirigia primary? Ngirikia primary kunyita ki uguo? Ni ndari na baigire ndari na bemo ba ndiuka ndari na bemo hau tuma cukuru tutiahotie kumenya ke mundu ari na kio wega tondu mundu warikagia cukuru uthiete mafuti-ini tondu no yo giaka githunu kire uri ruira. Yani ugathi kwa mundu ni raigua agathi mafuti na agoka kirathi agatwika namba 2 agahituka nginya mundu uria turite thukuru na teguingata ni machupi maria metagwo genius. Ni wagirikia primary na ni wagihituka high school ni ugugithie? High school dia bahatikire na ni ndathire nginya ngigeria gwetha bursary kwi mubunge witu ya 2003 ngigeria kumuthaitha uria ingikiona ingigiteithika nginya ngithome tondu ndi wa single mother. Nderetwo ndi single mother na ngakorwo ndi mundu ugereire maundu maingi muno
Hĩndĩ ndaonire gĩthomo ndikuona gĩa secondary kuma hĩndĩ ĩyo ndiĩ ndahutania na bairo. Bairo ndokaga kwĩrwo bengi-inĩ no nginya sign ona ngĩanjia kwĩruta signature ndĩ kũu bengi tondũ niĩ ũhoro wa karamu ndikoretwo ndĩ naguo. No ndanjirie kwĩruta tũmaũndũ twĩgiĩ computer ũguo hanini. Mũira rutĩte ta computer ndĩra gũtware bũrũri kahora. Nĩkĩ gĩgũtũma waye kũingĩra kĩrĩa waye kũingĩra nĩ mbeca kana kwanyu tũtari nginya kwanyu mũciari tũmũrĩa igana rĩngĩ aciari anyu rĩngĩ marĩhagia andũ angĩ? Tuge gwitũ twaciarĩtwo tũrĩ ciana ithano, tũrĩ 2 sisters na 3 brothers. Na tuge ona nini ngeretie gũkorwo ngĩmarera na tondũ nini first born. Na my mom ndarĩ na mbia. Okĩiguo mũndũ egwa cũwe kĩrĩa kĩramũiga kũu nĩ mabuti makoragwo me ciringi 70. Rĩu ũgakora cukuru ona kĩrĩa hĩndĩ ĩyo nĩ ciarĩhagio na goro. Rĩu ndingĩahotire gũthiĩ secondary tondũ ona kĩrĩa marona na kĩrĩa niĩ ndĩrona citingĩhota kũigana na gũthoma. So niĩ ndiahotire kũingĩra secondary school. Na niĩ hau nĩho gĩthomo gĩakwa gĩakinyire na gĩkinya mũico. Rĩu we nĩ warĩkia kĩrĩa gĩthomo nĩ gĩakinya mũico kũingĩra computer rĩu? Hau hakĩandĩkwo no school ahead. By the way, okay, harĩa ndanjĩrĩirie rĩ ndauma kũu ndĩ gĩcagi-rĩ, my mom nĩ arakarire mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ndanahota kũndwara secondary. Na noigua nĩ niĩ ngũtongoragia kũrĩa cukuru. Ona ndanahota kũndwara secondary nĩ orire. Akĩũra mĩaka ta ĩrĩ gĩtigwo na ciana. We nĩwe mũkũrũ? Akĩũra kwanyu? Akĩũra gĩcagi na agĩthiĩ. We nĩwe mũkũrũ? Niĩ nĩ mũkũrũ. Rĩu ciana ngĩtigwo nacio nĩ ndacireraga ngũmethera gĩa kũrĩa tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩhota. Wamethera gĩa kũrĩa kũ? Tutiarĩmĩte mũgũnda mũnene, ithuĩ tũtingĩugire hena mũgũnda twĩ naguo. Rĩu niĩ gĩa kũrĩa ndethaga mabuti ngathiĩ ngarĩmia, kũmwe ngaheo mbia, kũmwe ngaheo waru, kũrĩa kũngĩ ngaheo mbembe, ngoka ngamahe na makaria. Mĩaka ĩrĩ nĩ marĩire mabuti marĩa ndarũraga. Kĩbahati my mom nĩ onanirie na mayanko wĩtagwo Ndegwa Nyahururu. Mondana nake nĩrĩo amũtũmĩire tũmarũa. Amwandĩkĩire tũmarũa na akĩmwandĩkĩra harĩa aikaraga. Niĩ ngĩthiĩ nginya Nyahururu harĩa nyandĩkĩirwo ha ũguo ndathiĩ ngĩthomaga. No ndambire gũcina tũmakara nĩgetha nyone fare. Makara macio ndamaiga nyũmba mendire gũcina nyũmba tondũ magwatire itekũmenya. Wewe makara no wagũbundithĩtie no mũciari wagũbundithĩtie gũcina? Makara timo magĩkoragwo rĩu kũu gũtirĩ ũndũ itoĩ niĩ maũndũ macio mothe gũgĩcinwo makara ndakoragwo ndĩho, koguo ona nĩ ndamenyaga ũhoro wĩgiĩ gũcina makara gũtirĩ ũndũ niĩ itoĩ. Kũrĩma, kũrera thungura ndarĩ na tũmaũndũ tũingĩ ndekaga. No ndũĩ biũ gũcina makara no igua nĩ mahĩrire nyũmba? Aca nĩũĩ mekire atĩa? Makara ngĩumbũria wega na ngĩtwara nyũmba na ngũnia. No hena ikara rĩtahorete. Rĩu rĩtahorete nĩrĩo rathire gwakanĩra kũrĩa nyũmba. No bahati ngĩkora rĩu nĩ hĩndĩ manyitĩte mwaki wega ngĩmaruta nja ngĩmaitagĩrĩria maĩ na ngĩcoka ngĩmendia ngĩona fare ya gũthiĩ Nyahururu. Ndathiĩ Nyahururu nĩ ndandĩkirwo wĩra na ndandĩkwo wĩra ndĩaria ũhoro wa back 2005. Ndandĩkwo wĩra wa Shamba Boy na ndarĩhagwo 1,700 harĩ mweri. Na ngĩruta wĩra ũcio kwa ihinda inene mũno na we nĩ wona 1,700 ciarĩ nyingĩ harĩ we kana nĩ ciaigana cia kũhingĩrĩria mabataro maku? Tuge icio mbia ciarĩ njega tondũ wa rĩrĩ ndarĩaga kũu, ndanyuaga kũu, ndaikaraga kũu. So ona 1,700 rĩ nĩ wakoraga rĩmwe cirandeithia nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndĩrehumbaga kuo kega. Ndihana Shamba Boy ũrĩa original biũ. Nĩ ndĩrakorwo at least ndĩ smart gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. No ho hena mũkawa wetagwo Work Pride Nyahururu. Kũu Work Pride Nyahururu nĩ ndaiguire mũthenya ũmwe gwoka aini. Niĩ nani ngĩthiĩ ũguo na mũtũgũgũ wakwa ngĩthiĩ nginya kuo. Ndathiĩ kũu Work Pride Restaurant ndiagirio kũingĩra, ngĩingĩra wega ngĩkora ndemethio inĩte, ngĩkora ini aingĩ marĩ kuo
ngiona mundu wa ndarama uria ahuraga ndarama ngieterera marikie niĩ ndĩrauma kũu thaa kenda ngĩmwĩra ta nyoni hanini kũhũra nyamũ ĩno na hĩndĩ ĩno ũronio ũrĩ Shamba Boy ndio Shamba Boy no ndĩinũka no ũrĩinũka na rĩu harĩa ndĩrathiĩ nĩ hanene no rĩu njeteire at least gũkĩakĩre anyonie hanini rĩ ngĩtuĩka nĩ ndamenya kũhũra next weekend nĩ ndathakire ndarama ĩyo wow yeah haha watwĩra mamu wanyu nĩ orire rĩ hau mamu wanyu nĩ akĩũra na haha wĩ mũciĩ rĩ ciana ici ingĩ cianyu no irathoma na haha mamu wanyu ekũra after mĩaka 2 mũgũcoka ningĩ muona nĩ atĩa kana egũcoka atĩa na nĩ ũgĩtari bendo nginya ũhoro wa mũthee tuge mũthee niĩ ndimũĩ arakorwo eho na nĩ aranyona no amenye no akĩnjethe tũkĩgeithanie tondũ ithuĩ tũtiarĩ no tũtiũĩ kĩrĩa matiganĩire no haha ũguo ndaumire gĩcagi rĩ ndakinya Nyahururu ndageririe mũno kũhanga mũkũrũ harĩa arĩ harĩ handũ hetagwo Riverside kũringana na marũa marĩa atũmĩte hau hetagwo Riverside harĩa Ngomongo rĩ niho ndathire ndiretha mũndũ itaramenya kũrĩa ingĩmuona no nĩ ndĩramenya rĩu ndĩ location rĩu ndarĩ na Google Map ya rĩu marũa marĩa rĩu ngĩthiĩ hau ũguo ngĩmwaga no he skati ekĩraga gĩcagi nĩ ahũrĩte na akanĩka rĩu hau nĩho ndonire gakuo karĩa nĩ ndĩrakamenya rĩu ngĩũrĩrĩria hau ngĩrwo hena mũtumia wĩikaraga haha na athire kũrĩmia bado na Nyahururu bado nĩ bundi wa carani no ndai na carani rĩu athire kũrĩmia rĩu nĩrĩo angorire hau hwainĩ na nĩho tuonanĩire ona ngĩona wĩra ũyũ ũngĩ wa gũkorwo ndĩ Shamba Boy ndonire tũrĩ nake no ciana rĩu kũrĩa ndacitigire twambindire rĩu kũmenya ũrĩa cingĩgĩrwo kana ũrĩa cingĩũka tondũ nona kũrĩa tũmatigĩire rĩu cũcũ nĩguo Shamba Boy rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ warutaga mũno niĩ nĩ kũrĩma mabuti nĩ kũrĩma mũgũnda kũu kwarĩ nĩ makoragwo mena marĩmaga mĩciri nĩ marĩmaga mbembe waru arabu gwakĩrĩ na ng'ombe ndagĩkamaga kuo maũndũ mothe ma mũciĩ gũtaha maĩ indo icio ciothe nĩcio ndakoragwo ngĩruta kũrĩa mũciĩ ciana ici ingĩ no ciathomaga ona hĩndĩ ĩyo ndaikarire nao gũtirĩ mũndũ wagire gũthiĩ cukuru na kĩrĩa gĩothe nginya metagio nginya cukuru wakora hena tũbia tũnini tũrendekana nĩ ndahotaga kuona nginya secondary mathire hĩndĩ ĩyo matiathiĩte secondary ũndũ igua marĩ anini piũ naigua mwĩroreri naigua Lily Saimo arĩhagwo ciringi 56 per day tondũ ngĩkama 1700 ũganie na mweri nĩ cioka 56 bob aumĩte kũraihu takĩ rĩu wĩra ũyũ wambagia thaa cigana na twambe tũmenye wega wambagia ta wĩra thaa cigana ũguo noka rĩngĩ thaa cigana wĩra ũyũ wa Shamba Boy wĩra wa Shamba Boy ti kwanjia na kũrĩkia wĩ kũu nĩ ta weka ũtarĩ wamenya Shamba Boy nĩ mũikaraga kũu we nĩ ta wĩ waku no na kwanyu ũrĩa ũkĩraga kũruta wĩra gĩcagi no ũguo mwene mũgũnda ũcio aigua nginya ũtukũ hena kaũndũ arenda kekike 6 wagĩire gũkorwo wĩyoni nginya ũtukũ kũrora mĩkora nowe by the way nginya mwene kũu nĩ agĩkorwo na ngari na by the way mwene kũu arĩ na ngari yoĩ kwa tondũ arĩ nona ngari iria ũkoraga ngari ĩragwo nĩ wĩ kwao harĩ na kataraca karĩ na mĩgogo ũguo ngari ĩyo hau noho wĩtatũgũaga gũkũ gũgĩokaga gũthiĩte mĩena na no ndĩmĩhingũrĩra ũtukũ yũkũhingũra ngĩti ahorere hau ũguo atanaingĩra ngĩti rĩu no nginya ũingĩrie ngari na nĩ thaa 9 cia ũtukũ rĩu gũkũ Shamba Boy ũkũruta ihinda rĩigana atĩa ndahũrire hau ũguo ngĩthiaga kũrĩa aki ngamathakithia ndarama ngerorera ũrĩa kũrathakwo no he handũ ngũrũgĩrĩire kũrĩa ndamenyeire gũthakĩra ngita ngita twĩ kanitha ndathiaga kanitha PCA Gathima nĩ kwagũrirwo box guitar na gũgĩtuĩka ngita ĩno rĩ ĩkuonio andũ arĩa agima rĩu niĩ gũgĩtuĩka ndĩ kĩmwana kĩnini ndingĩbundithio ngita acio angĩ othe magabundithio makanyitithio ngita makonio kodi niĩ nani njikarĩte hau ũguo ndĩkunĩte ngarora ũrĩa mareka niĩ ngathi kũiya ngita hwainĩ
ndaiya ngita hwainĩ ngathi ngathakĩra na kũrĩa kĩanda rĩu ũraigua itore cikĩgamba na gũkũ ũguo na nyoni ici cia ũtukũ no rĩu we wĩ ngita-inĩ ndũrĩ na thĩna na ũguo nginya ngarĩciria kũu no we wĩ ngita-inĩ gacoka gũgĩkĩa rĩ ngamĩcokia he andũ arĩa aigagwo rĩ hatiararaga mũndũ rĩu ndamĩcokagia koguo ndakorirwo ndamenya kũnyita kodi cigana ona cia ngita rĩu ndĩgũkwa Pride na aya ini moka rĩ ndahoyaga rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ na ndaheo rwĩmbo nyine rũmwe kana igĩrĩ ũkona nĩ makena makanjia no wĩine ingĩ gũkinya handũ nginya ngĩanjia kũinaga nyĩmbo ta 10 nginya 30 gũkinya handũ nginya ndĩrĩina mathaa no mũno matirenda ngoro ngĩina rĩu mũini egũgĩũka atĩ we ũkorwo wĩ wako wĩrie na nĩ ũraina hihi kũmũkĩra ndangĩenda ũguo aini matũrĩte na kaũiru kuma tene ti hĩndĩ manjĩrĩria hĩndĩ ĩno ũkĩina we nĩ he handũ hakinyĩte ũgeciria rĩngĩ no ũrute rwĩmbo kana no waigua kawe na taranda ya kũina kũruta nyĩmbo ũguo hena kĩndũ njugaga nĩ ngenagĩra Ngai ngĩingĩra thĩinĩ wa ũini rĩ ngĩingĩrire ũini-inĩ gwetha mbia tondũ nĩ ona ũini ndiũĩ kana no ũkorwo wĩna mbia nĩ ũini ingĩ aya nginya upcoming marakora mũini mũnene uma gũkũ taũni rĩ aoka gĩcagi rĩ mũkona oka na ngari mũkona nĩ arakenererwo nĩ andũ arabu nake rĩ obvious ta rĩu mũini angĩũka gĩcagi-inĩ augaga aithuĩ tũrĩhagwo wega mũno nĩ tũkoragwo na mbia ũkona kamũndũ kanini kijana eho ĩkauga ndĩkũruta rĩngĩ wĩra wa mũgũnda ĩkauga ndĩkwenda wĩra ũngĩ o wothe ĩkauga ĩrenda kũruta wĩra ta wa mũndũ ũyũ koguo rĩu ũyũ araina nĩgetha oke agĩe na ngari oke agĩe na kila kitu arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre wake rĩu nĩkĩo ũrakora nginya andũ angĩ haha ũguo mũndũ aroka Nairobi atioka tondũ nĩ aramenyire kũina rĩ oka rĩu ũini ũmũhe mbia niĩ ngenagĩra Ngai nĩ gũkorwo ũini wokire arĩ passion na nĩ kaũndũ ndakenagio nĩko ona ndiamenyaga kana nĩ karĩhaga tondũ after all ona nginya ngĩandĩkwo kũu thakage ndarama ngĩtiga kũrĩa wĩra wa Shamba Boy rĩ niĩ ndiamenyaga nĩ ndandĩkwo no na ngĩhũraga ndarama ĩyo drum set icio kũu kĩrabu kĩu niĩ nĩ ndathambagia kũu that means niĩ ndoĩ wĩra no nginya ũrutwo ũini ndionaga tarĩ wĩra so ona ini anini maroka no ndĩmere ũguo mumaga na kũu gĩcagi mũgĩciragia muoka Nairobi atĩ mũke mũine mũgĩe mbia ũini nĩ process na no ũkũ frustrate nginya kũrĩa angĩ tũiguĩte makĩita mũndũ agoka akaina akaruta rwĩmbo rũmwe rũkahit akageria gwetha show ũkona mũndũ nĩ anyitwo nĩ depression ta ĩngĩ ndĩrarĩ nayo mũndũ akanyitwo nĩ depression ũgakora mũndũ nginya nĩ aita nĩ mathiko maingĩ mathiĩtwo nĩguo yes nĩ ũrĩa kũria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno tona uma Shamba Boy rĩ ũrarĩhwo mbeca cigana rĩu gũkũ no kamũcara kĩa igũrũ gũkũ mũcara nĩ wongererekire tondũ ndarĩhagwo thikũ ithatũ ici ingĩ ndiarĩhagwo na no watura no wathambagia kĩrabu kĩu ndarĩhagwo thikũ ithatũ ici ingĩ cia weekdays nĩ kũrora customer mangĩũka nĩ ndĩramekĩrĩra rwĩmbo no na rĩu ndarĩ na mũcara mũnene tondũ harĩa ndarĩhagwo Friday 500 Saturday 500 Sunday 500 rĩu ha mũcara wĩ maradufu msara wali mwana wake na wake 1700 mweri ile icio racio na riu na kiria na wiki ithatũ wiki ĩmwe arona 15 mũcara nĩ wongererekire rĩu hau ndarĩ sawa na niĩ ndakĩhetwo nyũmba ya gũikara kũu na arĩa othe no nyende bado kwĩra andũ mũndũ ũngĩkorwo he handũ na nĩ andĩkĩtwo na nĩ ũhetwo kanyũmba ga gũikara kanyũmba kauma ndũgakehoke ndũgakehoke mũno ugage ndũngĩenda gaku tetha kanyũmba gaku na hau ũguo kanyũmba gaku no ũgũre gĩtĩ ũige hau kanyũmba gaku no ũgũre gathaburia ũige hau no kanyũmba karĩa gaku ũrĩa wĩra-inĩ nderutire na hau tondũ ndagũrĩte TV ndagũra TV ngĩkora ĩrĩa ĩno nĩtũkwamba kũhoria tondũ wa rĩrĩ tũgĩthiĩ na mbere na nyamũ ĩno tondũ rĩu kũrĩa kwarĩ na mathĩna macio tondũ ndagũrire TV gũgĩtuĩka na speaker natwe nĩ gũthiĩ gwĩtia gũgĩtuĩka nĩ cia mũkawa rĩu ũngĩkiuma na kĩ atĩ ũngĩkora aya
Wagũrĩte mbeca ciaku? Ũgũrĩte na mbia ciaku. Nĩndĩrũkĩrwo athe ciakĩrĩa. We mũrori tũragĩthiĩ na mbere kwaranĩria na mũndũ ũkĩũkaine ta Riri Saimo. Na ĩkorĩa guothe ũrakorwo ũkĩrorera ĩkorwo ndũrĩ subscribe tiaga subscription hau ũguo. Na tũgĩthiĩ na mbere kwaranĩria nake rĩ ngakũririkania mweri 4 wa August ndĩna igongona rĩa kũlaunch Parkson TV official. Koguo angĩkorwo ndũraiguĩte ndakũmenyithĩria haha ũguo tũgakorwo tũkĩlaunch Parkson TV official kũrĩa mũkawa-inĩ wa Blue Springs, na nĩndamũ invite inyuothe mũgakorwo mũrĩ ageni akwa mũthenya ũcio tumuke tukũrie Parkson TV. Ona nĩ ngoka. Ona yoka kwanja. Ngoka nĩgagweterera mũno. Kũu nĩ ngoka tondũ ndwanandĩkia na tumĩte nawe kũnene. Tumĩte nawe kũraihu mũno by the biũ kwanja. Mwĩrori tumĩte na Riri Saimo kũraihu nĩegũtũtarĩria hau. Tuma haha ũguo kanyũmba ga kũrĩa wĩra-inĩ ndũkambe gũkehoka. Nĩ tondũ ũngĩthi kuma na kĩndũ kũu nĩ ũgũkora nĩ ũrerwo indo cia electronics nĩ cia kĩrabu. Icio ndũngiuma nacio. Ũngĩkorwo wĩna gĩtĩ kũu nĩ ũkuma nakĩo ũgũtuĩka ningĩ nĩ ũraiya. Nyũmba ĩrĩa ũhetwo ona ũngĩgũra kĩndũ ndũngiuma nakĩo. Kĩu wakorire kũu kĩu wongerere kĩngĩ nĩ gĩaku. Aya nginya akorwo nĩ wagũrĩte. Ĩni niĩ ciakwa kana onye. Rĩu no ũhũthĩrire gĩthũri no handũ hoguo rĩ mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo at least wĩna nyũmba yaku, tondũ hau nĩ ndathire ũguo na ngĩkombora kanyũmba ndahotie gũkorwo nĩ ndĩikara ona gũkũ nginya ona ndũngĩkorwo wĩna nginya girlfriend bwana. Aya tondũ ũkũmũrehe kũ? Ndĩmũrehe kwene. Ndĩmũrehe kwene nake agatibwo kũu. Ndũngĩmũrehe hata mũrehe nake ũgĩthiĩ kuma wĩrwo nĩ mwene ũyũ wa ningĩ mwene ningĩ auge hihi ũno nĩ wake. Iguo nĩguo. Rĩu nĩ wakombora kanyũmba ũkũrĩha mbia cigana kanyũmba gaka na hihi rĩu kũu by the way kwarĩ na nyũmba cia 500. Ti nyũmba ya mabati nĩ ihiga kasingo kega ka 500 na bado kwarĩ na double cia 1,000. Niĩ ndahotaga gũkorwo ngĩikara ya 1,000 tondũ bado harĩ ũguo ũkĩhũra ndarama nĩ ũrona kwĩna andũ maroka magakwĩra heo ũmwe kana ĩrĩ. Mũndũ nĩ acokagia kana ũkamenya ũrĩa kũ mũtũ ũcio ũraheo ũmwe kana ĩrĩ. Mũcuba nĩ mũcuba bwana. Wega njũrĩri mwĩroreri. Ũkaĩrwo nengerwo ĩrĩ ũgakora ũrĩa ũngĩ nake nĩ akenirio nĩwe akauga nengerwo mĩrĩu ĩkorwo ĩ sawa bwana. Nĩguo koguo nĩ ũndũ wa kũmenyera gũkorwo gĩkĩrabu-inĩ nĩ wanjĩtio nawe kũnyua. Hĩndĩ akoretwo ndanjia. Niĩ ndanjirie kũnyua nĩ ndacokire ngĩanjia kũnyua no nĩ influence ũkaiguaga andũ nĩ marauga ndũranunga mũthuri. Ũkarigwo mũthuri anungaga atĩa atĩ we wĩ cuba nĩ ũgũtũbora. Nĩwona tũmaũndũ ta tũu nĩ tũtũmaga mũndũ influence nĩyo yatũmire ngaingĩra njohi. Ona warora ũguo ũkarigwo nawe ũrakĩaga kũnunga mũthuri nĩkĩ. Arĩa angĩ marakiuga nĩ maranunga thuri. Wow, ũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ nyũmba nĩ ũkũingĩra ũthiĩ ũgũre indo ciothe kana ndwarĩ na mbeca cia kũingĩra nyũmba kĩrĩa? Yes, nĩ warĩha nyũmba indo cia nyũmba. Nĩ ndagũrire nĩ ndahotaga kũgũra no igua ndianyuaga njohi. 1,500 rĩ nĩ ndahotaga kũgũra kĩndũ akora ndĩna ka mattress na mweri ũmwe na nuthu nĩ ndakorirwo ndagũra indo ciothe cia nyũmba. No rĩu kũu ndiakĩgũrire TV tondũ nginya gũtiarĩ na thitima. Ndaikaraga harĩa Riverside na hĩndĩ ĩyo ngĩikara hau Riverside twacemanagia na kanda ĩtagwo Maina Mũtua Rũhiũ. Maina Mũtua Rũhiũ rĩ Riverside ĩno ĩmwe ya taũni. Aca Riverside ya kũrĩa Nyahururu. No kũgũtũrĩte mũkũrũ arĩ. Mũkũrũ rĩu arĩ kando rĩu nĩ ndakiumire kũrĩa no igua ndĩrakĩrĩ nyũmba ya gwa Shamba Boy. Rĩu ndĩ nyũmba-inĩ ndĩikaraga nyũmba ya kĩrabu kũrĩa rumu cia aruti a wĩra. Gĩcoka ningĩ rĩu nĩ ndekomborera kanyũmba. Harĩa ndathire rĩ twacemanirie na Maina Mũtua Rũhiũ. Maina Mũtua Rũhiũ nĩ brother ya 90K na brother yake etagwo Ndĩritũ. Ndĩritũ na sister yake etagwo Angeci, ithe nĩwe wetagwo Mũtua Rũhiũ. Na rĩu nĩ twamenyania na Maina okũu nginya ngĩruta wĩra wa Shamba Boy. Rĩu twakoragwo tũkĩona mbere-inĩ ĩyo nĩ twambĩte kuonana rĩu ndĩkĩana rĩu tũkĩingĩrana tondũ rĩu ndĩ gwakwa. Maina rĩmwe
agoka gwakwa tukarianira rimwe ndahara ngaingĩra kwao tukaria tugituika arata ahinya muno muthenya umwe kwari Sunday ni gwatuikire mukawa uyu wa Friday kwina andu metagwo Primarosa. Primarosa mari andu madilaga na mahua mari na party DJ wa kuwa kigeria kuhurirwo Sunday thaa 8 thimu nake ni anyuite wega few Saturday manager wari kuetagwo Ankopire akihurira thimu akijira Saimo tamba uke kindu thaa 6 riu no mareherwo maonda maingi ngimuria riu urenda njuke njike ate we uka na ungihota gukana anake tatatu kana anari uke nao riu ndimere ndiroka gwika ate nao akijira anake cio guka nao ri umere mundu ni akuriho 500 riu masavu irio yani kuruta nona ta kashu riu kada ciehuraga riu ugakora riu kada cia ku mtani tuikaraga rimwe ni uretha urari mafutira na ndu nethamba uraire uguo riu kada cia baga riu guthirige kwamba gwithamba tugithi mukawa-ini akorwo mutheru ukaigwa hari irio-ini akorwo nginya mugutho waku ni uhurite ni uhana uguo we ni wikure riko kurina na mathaburia maria mairu no utheru at least ni wikaga mundu kirathi kingi hau ni nderirwo ni Ankopia atiriri Saimo hari ha DJ ri ni uthiaga rimwe na rimwe tathi ugekire rwimbo imwire riu hari no DJ uingiraga hori ro rwimbo ruria rwa CD rwa kiria rwa nikwa ni twa ni ndakoreo kimsimu kiu gia tipu ngirwo ehewe thi ukamenya uria ugikira gutie mundu ono mukuui uhoro wa DJ kana ke ye ndathire ngigwatia indo ciothe na rwimbo rukiruruma ni by the way ndari DJ wa muthemba fulani ndonaga magikira headphones matu-ini no riu ni ndeciririe ni ate kungithi na mbere niona haguo hena crossover ndona crossover no ngiona hena tunyamu twakwambatia hena twaiguikurukia ndabatia gaka rwimbo rukarira riu ndekie igathira riu ndamathakagira o nyimbo iria ngorire haria ngiona hena handu ngahekera go CD na hena handu haigitwo ma CD maingi bahati ni ciandikitwo maritwo no na CD ciandikitwo maritwo ngiona gike ndahingura gaka ni gakira gekira ingi riu kamuira amenyete riu ta soni ure mamixaga riu nona kamuira amenyete nyimbo ciendaga ukamba guthikiriria ruru ugacoka ugathikiriria ruru ndamatukanairie ndaciikiraga cie riu kayu mundu adansi ruria kwenda ndo adansi ruria kwenda cie Matikora thina. Riu bakukirehe thina kimanyana ona matakiui. Ona gutie mundu ramenya ria ate kurathi tondu uyu araigwa mugithi no uyu ungi araigwa rege riu no riu ngiona ndehutie no ri ndehutie manyama maya matu-ini riu nie maya ni marahingica ndagucia gaka ri ngaigua riu rwimbo ni rwina rumwe ngianjia gwika uguo ngiigua ndagucia gaka ndabatie gaka uguo ni rwimbo ni rwaina ru nginyita ngimenya gwikira tu cue ndahinya gaka uguo ni ndeigua haha ndakehutia uguo ri ngituika DJ kuma muthenya ucio na ngituika ni ndikoragwo ndi DJ kuma muthenya ucio na ngianjia ukorwo Ankopia kiuga ni arakaria ni DJ ucio kuma muthenya ucio nduike DJ wa Pride na ngituika DJ ta miaka 2 haya Wow. na ngiongererwo mucara riu haria riu ndarihagwo 500 tukibagi-ini ngirihwo 700 Wow. ona riu nindanjia gutuika kiria Riu no ambia kwambatira kuria toindo riu hau ahiki riu ni ka DJ ka Pride riu tuhiki riu ni turetha muno alafu nona miriu nayo iri utana mwega muno miriu ni rathimo-ini Ngai tondu marugamirwo ni DPP kuma wa Kikuyu riu rathimo muno Muriu yakira gukuigwa oka kwira athakira rwimbo ru riki ke ngiri ino Koguo ona magi soni mno akwira ni maikagio kindu ndagakwira aguthi kuinira miriu uguo rimwe kwi hindi nginya wakoraga wina kireti imwe ya njohi wina yo hagu
Ugikigia tubeca riu wega. Riu ngianjia gutuika ni ndagia tubeca. Ahiki ndukumahurukia ndukumohera. Au ndingiuga to wega kuiga nai. No tagu. No ni mokire. Tuge ndari na kamwe. Biari hiti njuru. Okay. Tugigithii na mbere na maica macio na ngikorwo ni ndirahota gwika tu maundu twakwa no ndireruta ngita riu na muinyi ta Ndemethio Maikirua twamenyanĩire kũu mũndũ gwĩtwo Salim Maite Salim Salim Junior Maite Salim awa Ngari wa Kambera aini aingĩ othe mokaga kũu tondũ nĩkĩo kĩarĩ kĩrabu kĩrĩa kĩarĩ igweta hĩndĩ ĩyo ũguo nginya 2008 2010 2008 wĩra ũgĩthiĩ thĩ ngĩrũgamio wĩra ndarũgamio wĩra rĩ ona makĩhinga mahinga rĩu ndĩna nyũmba nĩrenda kũrĩhwo rĩu tuoyanire na Maina Maina ũyũ brother ya 90k Maina tuoyana nake rĩ twanjire kũrĩmia mabuti rĩu wakora tu 10 tu 15 nona kũrĩma itira kũrĩmĩra andũ mĩgũnda tukahota gwĩ sustain wega gicoka ngĩheo ngĩtwo nĩ mũrĩu no igo mĩrĩu ndĩriganagĩrwo nĩ mũrĩu ũmwe gĩtwo nĩ mũrĩu ũmwe akĩnjĩra amba ũke haki nĩcokete tũthiĩ ũkua ĩyo ndathire ngĩũrio nĩ mũndũ wetagwo ũyũ ũrarĩ speaker wa Nyandarua County Assembly wetagwo Ndegwa Wahome hewa anjũririe atĩrĩrĩ Saimo tondũ wĩra nĩ ũthiaga ũkaga rĩ nĩkĩ kĩngĩ ũngĩenda kwĩruta nĩ kothi ĩrĩkũ ũngĩenda gwĩka anjũria nĩ kothi ĩrĩkũ ingĩenda gwĩka rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩrenda kwĩruta rĩu gũtuĩka rĩu DJ biũ akĩnjĩra njethe kũrĩa ingĩrutĩra maũndũ ma DJ agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda ũkorwo wĩna kawĩra ũngĩrutwo na akorwo gũkũ ngĩmwĩra akĩnjĩra nĩ ũgũthiĩ kwĩruta driving ngĩmwĩra ta nĩ ũgathiĩ hewa mũnene ũmwĩre ĩtagwo wa mũnene driving school ĩkũrĩa Nyahururu athiĩ hewa mũnene ũmwĩre nĩ ndagũtũma ũthiĩ ũkerute rĩu itonga citiendaga itherũ akuga nĩua niĩ ngĩthiĩ ngiuga nderwo ũguo na ngĩbundithio ngĩruta driving ngĩrĩkia ũguo ngĩheo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ wetagwo Mũrĩithi thiĩ ngamũpakagĩre ngari ciake cia kwendia handũ Kambaca-inĩ hau nĩho ndarutire experience ĩrĩa nene piũ no ndwaririe ngari mũthemba wothe na no park handũ o hothe ona hahana atĩ ngĩruta nake wĩra na ngĩcoka ngĩũka wĩra ũcio ũgĩthiĩ gũgĩtuĩka rĩu ndikũruta rĩngĩ nĩ andũ nĩmagĩkagwo reshuffle hau no Ngai wanjehutirie tondũ ndehuta hau tondũ harĩ na thĩna wa marĩhi kidogo ndehuta hau ũrĩa wathire gĩtuĩka nĩ ũrendia ngari icio harĩa mathamĩire mũndũ ũcio wetagia ũcio woire wĩra ũrĩa niĩ ndarutaga nĩ kwarĩ na Kisanga na gũkũ ũguo Naikuru na gũgĩtũmwo andũ mahanaga mĩkora makĩũraga mũndũ ũcio ũrĩa niĩ ingĩarĩ we matiũragire mwene wĩra no niĩ ndakorirwo ndehuta hau gũgĩtuĩka ningĩ ona niĩ ngoragwo ndĩ wĩra-inĩ ũcio nyanjie gwethwo niĩ ndĩ mwendia wa ngari ĩyo niĩ ndahũrĩire anti yakwa ngĩmwĩra gũkũ rĩ yaikara ndĩhũgĩte ndienda kuona arũme makĩrĩte arũme makĩre rĩu mone ũguo na ndũramamenya yangĩkorwo nĩ niĩ magĩrĩte ũrĩa anti wĩtagwo Wanjĩra ngĩmwĩra gũkũ nĩ kũru maũndũ maingĩ ũguo akĩhĩbĩa ngĩũka Nairobi ndoka Nairobi ndokire no wana ndwarĩ kĩndũ bado ona ndwaiyĩre kĩndũ mbia citigĩkaga bwana tondũ warĩ nona kũrĩa bado ũrĩ ona mahitaji ma kũrĩa na arabu ona ũkĩrĩaga rĩ no igua mbia ici rĩu nĩ ndambĩte gũtiga wĩra ũrĩa mbia cia mabuti citigĩkaga bwana mabuti tuge o mũthenya ũrarĩmia ciringi 100 kana 2 na nyũmba nĩ 1000
Okay, tweka mathabu macio. Nyumba nĩ ngiri. Wiki mane ya kũrĩha nyũmba. Nyumba ĩmwe wiki ĩmwe nĩ ya kũrĩha nyũmba. No ũrĩrĩa na mabuti mationekaga ndi. Nĩ ũkoraga rĩmwe nginya nĩ ũkuona wĩra wa 500 na rĩmwe ũkona ũgakora atĩ bata nĩ umenja umete nja ndũngĩaga kĩndũ ũngĩona ona akorwo no gĩa ciringi 100 kana 50 bata nĩ wona gĩa kũrĩa hwainĩ. Rĩu ndiaigĩire mbia wega no ndakĩrĩ na indo ici. Rĩu hena kamsimu kau rĩ he handũ ndangirĩte hanini gĩkinya handũ ngĩhingĩrwo nyũmba. Rĩu ona hangĩtwo nĩ anti rĩ nyũmba nĩ hinge. Ibandĩ ciakwa ciĩ kũu, indo ciakwa ciothe ciĩ kũu. No ndetwo Nairobi rĩ niĩ ona ndiatindanĩire na nyũmba ndokire Nairobi. Nairobi gũka kũ? Ndokire kwa anti yakwa. Gwĩtagwo Anjĩra. Mwena ũrĩkũ? Haha ũguo nona wakinya Kenya Comfort haha ũguo Milimani hena gĩcagi kĩ hau gĩtagwo Sego. Hau naho ngĩũka no tondũ na kũrĩa nĩ ndakĩcamacamĩte gacohi rĩ gĩcagi kĩu nakĩo kĩrĩ andũ atana mũno. Nĩ gĩcagi ũtangĩng'ara tondũ ona nĩ gĩcagi ũtangĩng'ara no nĩ ũkũhũta tondũ rũimi rĩu ona nĩ conditions cia nĩ rĩu kaingĩ nĩ akũhe njohi no gĩcoka acoka akũhe njohi wĩhagie gĩa kũrĩa ndagĩkũgũrĩra ndagĩkũhe cia kũgũra. Mũrĩu arakũgũrĩra njohi ya 5,000 no ndũkagerie kũmwĩtia igana rĩa kũinũka kana rĩa kũrĩa ũkũrutĩrwo kũ kũria kwa wanjua bangi. Hatingĩũka hau ũguo. Rĩu aikarire hau na tũkĩanjia wĩra nginya wa gũcina mĩtura kũruga mĩtura tũgĩthiĩ wega gĩcoka niĩ ngĩgĩa na bahati tũgĩcemania na mũrĩu ũngĩ kũu mũirĩtu etagwo Jaki. Ngĩmwĩra niĩ manjigua o kũina nĩ niĩ nani kanua gakwa gakahana ka MP3 fulani ndatindaga kũngĩmainĩra nyĩmbo. Ngĩmwĩra ndĩna 2,000 no kaithigĩtie 2,000 ĩngĩ ĩmwe ingĩ igĩrĩ ciarĩ 3,000 ndatigĩtie 3,000. Akĩnjĩra nĩcio ũrenda ũgũre ngita sawa rũciũ nĩ ũkanjetha rũciũ thaa 4 cia rũcinĩ. Mũirĩtu ũcio ũgĩũka akĩnengera niĩ o kũrĩa kĩrĩa River Road kũ Rũthuri Avenue ngĩhanga kagita ngĩgũra ka box kanini karĩ ka blue. Ndagũra ka box kau rĩ ndokaga rĩu niĩ rĩu ngĩtuĩka rĩu gĩtonga kĩa mũthemba fulani tondũ ndoka ndamainĩra hau kĩrabu-inĩ magakena. Rĩu ngĩona ndĩramera maigĩrĩre mbia haha ũguo metha igũrũ tondũ nĩ marenda kũndutĩra kĩndũ mũndũ wendia rwĩmbo akanjikĩra kĩndũ maigĩrĩra metha igũrũ rĩ hena mũndũ ingĩ tũbuere tũngĩ twĩna tu haha makona nĩ tũroya mbia nĩ tũbagie kũgayana mara mũndũ agatindĩkĩra wĩito ũguo ndĩngĩkĩrĩa gĩkombe mbeca ciaku mbia ciakwa orerete o hau rĩu ngĩona rĩu mũrĩikagia box-inĩ ngita ĩno rĩ haha thĩinĩ nĩho mũrĩikagia mbia. Rĩu niĩ ngiumĩra kĩrabu ndathiaga nyitĩte ngita ũguo tondũ wathiĩ kũigua kurugucu makoini makĩrĩra kũu thĩinĩ no kũrĩ na andũ marĩ na wana rĩmwe nĩ waiguaga mũndũ akwĩra thakĩra fulani. Nona mũthenya ũmwe ndarutire nyota 18 mũndũ ũcio ndamũthakĩire nyĩmbo nyingĩ ũrĩa nyota ndĩrarora hĩndĩ ĩyo kũneo ikĩthie ndũĩ mũndũ ndĩramera haha ndirarekereria rwĩmbo ndĩ ngita-inĩ no rĩu mũndũ aikia kabox-inĩ gaka ka ngita haha ũguo irima-inĩ rĩa ngita. Rĩu niĩ ndakorire nyota nyingĩ rĩu nginya hagĩkinya handũ mũndũ atue nĩ gũikia ngamba kũmwĩra njamba ũnyonie gũtingĩnjikĩria nyota icio ciothe. Mwĩrore iraigua ũhoro ũcio rĩu rĩ ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ndathiire na mbere na ũgũthũkũma mũno biũ tondũ andũ nĩ magĩtia mbeca ũguo rĩ ũgũthũkũma biũ rĩu. Mbia icio ciarĩkoragwo cirĩ o cia njohi tondũ wa rĩrĩ haha ũguo mbia icio no ta cia njohi tondũ nona wakorwo haha ũguo nĩ wathũkũma biũ
nä å kuona nä å gå kora hau å guo nä å gå kora ona ngiri nä å gå kora nginya manoti ma ngiri hau ekå depend na hä ndä ä rä a andå marä arä ngä menya rä u nä ndä cenjagia tå rabu gaka nyinä te må no nä ndä ramenyekana må no rä u ngathiaga karä a ngamba ngetia rä u å gwä tia kä rä a kä raringana na mbia iria wä nacio ona gwä tio gå nä wakora andå maranyua mä cuba na wä na kabox ngita rä å getie må cuba rä u andå makona å ranyua mä cuba å ngä tie gä kombe kå u kå ranyuo mä cuba nä å kuo nä njohi tondå rä u ona makwanjia kuga kegi må rendia atä aigua nä 200 njagi rä u njä ra igä njagi 8 å ragä nacio tha icio må ndå å cio arakwä ra wä nyua piå muongerere ngä mbeca nä ciakwa acokaga kwä ra na ndå kahute ke 5 no ti nä ndaikagia må huko tondå amä iga haha nä å rakä menya tå buere tå rä o ria nä ndokire å guo ngä thiä nginya gå kå gå gä kinya handå nä ndenda rä u gwä ikaria harä a tå nire nyå mba nä gä bä ra rä u ngä ingä rana na andå a gä bä ra wega bado kå u rä u kwarä nginya na ihana training ya survival so no nginya å menyane na mä kora yothe aigua niä ndakorwo ndä na box ngita nä ndä thira butu rä u niä mä kora yothe nä yakoragwo ä njå tondå nginya we nä å kå hå rä rwo haha å guo tå gä thi na å hå rä rwo harä a na ngerere ho niä ndingä hutio aigua makiuga nä ule jama wa gita acha kanza apite aigua ni aje wazito ani gakorwo hihi nä ngå kuä te kamakari å guo aje kå njå ria aumebeba kitu kujeni rä u mä kora ä rä eragia no rä u nä ndamahe break time twambe tå nyue kä rä a ndä nakio coka ngamatigä ra hima kana matatå rä u kuu guothe ndakorwo ndä line 7 ndathiaga nginya line 8 gå thiå rå ka kå u guo na box kita ndakinyire å guo gå kä gä na influence yarä ho influence ä rä a yarä ho yarä ya kå rä a må gå ka hä ndä ä a ndarä ire må gå ka rä a mbere rä nä ndaiguire må gå ka wä kä ndå kä ega må no nä må gå ka no rä u ndiamenyire mathä na marä a warehire nä getha ngorwo ngä å rä a tondå niä må gå ka nä ndarä ya kuma thaa 11 cia hwainä na ndå rä handabu må gå ka warengä ka thaa 4 na no karacika makå hä ndä ndaumire line 7 thaa 6 cia å tukå gä thi kå gä ra må gå ka line 8 gwä kå ndå å rathi nginya å gacemania na borithi na mä kora na kå u ä kamba kå ra tondå hau hatigeragä rwo nä må ndå ovio ovio no rä u ä må gå ka gå tirä kä ndå ndonaga kä nene twä na kanda ä tagwo dryman twathire kå gä ra må gå ka nginya line 8 the next day ndanyuä te tå nyamå tå coi tå ngä twä tagwo tå mathai kamathai gakoragwo coretwo kä rä a kamå mathai gakinyangä te thä na kå gå rå kå mwe kumbe nä kuonania ndå ngä kinyanga na kå mwe thä tå tandatå ndanyuä te tå mathai tå tandatå tå rä a twakorwo twa plastic tå tandatå na KK 4 tå kuota koguo ndarä na mizinga tetatå mwä rä na hä ndä ä yo ndä må gå ka ndakomera hau ngiå kä ra ndokä rie thutha wa thikå 2 å rä o må rä u ngä geragia nginya gwä tindä gå kä ra gå thiä na nginya moko maremete ngä amba ngä tahä ka ndatahä ka ngwä cie nä gacukire kidogo ngä ta kande ngä mä ranie kä rä a ndeigua ndä na thä na nakio no kå hå ta ngä mä ra ngä rä iria na ndengå tondå nä cio ciarä hau cafua å nyuä te njohi ya ngiri ciganona no å rarä kå rä a cafua ya ciringi 30 ndäakwa mbia cia irio harä må rä u cikorwo ciina hinya rä u å ndå å cio nä watå mire ndä å rie nä kä gä atå ma ndä må gå ka wanjä kani å guo ngä thi kä oro ndiä kana nä mbigijä ndamerete niä twahanaine na mbåri ndamä aga mbibi må gå ka no angä korwo nä wakä rä te mahuti rä no temaga må ndå watigwo rarakä two
we riu nĩ ndathire ũguo hena andũ twakimenyanĩte no gũkũ rĩu-inĩ gũkũ Nyahururu hena mũndũ wĩtagwo Solo wa Guild mekaga maũndũ ma surveying. Solo nĩ anjĩtire gwake Gĩthũrai 45 akĩnja ngĩkora gwake ona ngita no atũra nĩ okire wega maũndũ ma survey magĩũka wega. Gĩthũrai 45 nĩ kuo rĩu ndathire tũgĩikaikara nake. Solo yanjĩraga athiĩ ngethe wĩra hĩndĩ ũndĩ o mũrĩu twarire rĩu ũhoro wa 2015 hau ũguo 2015 yothe tũgĩikara na Solo ogĩthiaga mĩkawa tofauti twakinya 2016 rĩ Solo nĩendire gũthama na niĩ ngĩoyaga single room ndoya single room nĩ ndaikarire 2016 rĩu nĩ ndathiaga irabu-inĩ nyingĩ ũguo nginya ngaheo show na ngarĩhia wega kũmwe ngona nĩ ngũrarĩra ngarĩhia nginya 500 kũina. Niĩ ndĩ mwega na country music, ndĩ mwega na nyĩmbo ciothe gũthaka nĩ thakaga. Hĩndĩ ĩno nĩ wambĩtie kũina ciaku? Aca kwĩna rumo twarutĩire kũrĩa Gĩbĩra rwĩtagwo Together We Can Tackle Climate Change na rũngĩ rwĩtagwo Vitongoji Duni. Haya waina cia Gĩthũngũ na cia Gĩthweri. Niĩ no nyĩmbo nyingĩ mũno ndungĩte nĩ cia Gĩthũngũ. Rĩu thĩna wa Gĩkũyũ mũtisapotaga mũndũ ekũina rwa Gĩthũngũ. Na nginya nĩ ũkũina rwa Gĩthũngũ andũ handũ ha magũsupport mauge nĩ rwega na mũndũ nĩ araigua Gĩthũngũ makanjia kuuga ũyũ nĩ anjire gwĩtĩĩa. Rĩu ndũmenyaga agĩkũmbandaga atĩ Gĩthũngũ gĩkĩ wamenyeire kuna andũ akinyĩte for nginya secondary. Niĩ ndĩ sawa na kũnyita rĩrĩa kwĩna maũndũ maya mothe niĩ nĩ kĩndũ kĩ thĩinĩ wakwa na nĩ njĩraga mũndũ onakorwo kũrĩ maũndũ marahapenire Ngai nĩ ahete kĩheo different kĩheo gĩa gũkorwo ndĩna talent ndĩ multi talented. Hau tũrĩ rĩ nĩguo tuone kĩ andũ matagũsupportaga tũtahutĩrie rwa Gĩthũngũ tuone kana nĩ magĩrĩirwo gũsupport rĩu rwa ini rwa mbere rwa Gĩthũngũ. When I raise my eyes on the sky, I see the signs of climate change. And when I reach around the world, I see the signs of global warming. Wanyama pori mifugo yetu, pia watoto wanateseka. Together, we can tackle climate change. Let's come together and plant trees. Harambe. Let's come together and plant trees. Harambe. Rwĩmbo nginya thirikari yagĩrĩirwo gwĩka atĩ. Rĩu rwĩmbo rwĩca by the way. Takĩrĩ na difference na iria cia Eric Wainaina. Nĩguo by the way, nĩkĩ agĩkwo mũtasupportaga kĩrĩa Lisa Imogeria. Daima sisi wa Kenya tupande miti. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ. Ona macio nĩ maũndũ mamwe challenges iria twacemania nacio tondũ hena nyĩmbo bado ingĩ ndarekondire ndĩ onacio ciarĩ cia Gĩthũngũ na ndainĩte rege na ngaina nyĩmbo ci ona nĩ gũtũhutĩria ona rege no gũtũhutĩria in fact nĩ gũtũhutĩria nginya icio cia rege no rĩu twambe tũthiĩ na mbere ngĩdigestaga ngĩciragia nĩ rũrĩkũ ingĩina. Rĩu nĩ ndokire ũguo kũu nĩ ndarekondete nyĩmbo icio na tũgekĩra video ta rwĩmbo rwĩtagwo Vitongoji Duni. Kuna vitongoji duni nganga vinatakikana mama kuepukika mama kuepukika madharau ya nini visa na visanga mama nani mbaya. Rĩu icio nyĩmbo ciĩho na nĩ nyĩmbo ona ndanjia kũina nyĩmbo cia mũgithi no ndĩciĩciragia kwĩna hĩndĩ ĩmwe ngaciruta wega tondũ iria twarutĩte na studio itarĩ na mũtwe mwega. Nĩguo nĩguo rĩu gũkũ Gĩthũrai 45 rĩu ndĩ Gĩthũrai 45 Solomon Kariuki nĩ athama na rĩu igua nĩ akenaga mũno twĩ nake tondũ nona twĩrutaga nyĩmbo nyingĩ nake na muonia gũthaka ngita
na by the way tuikaraga nake muno ni endete tuikara muno nake hindi yo ndahikanitie riu hena kimsimu gya kinyire nyumba ĩrĩa ya 3000 ri ya ngiri 3 ri yenga nĩ ngoragwo ndĩna kĩnuks kĩu nĩ ndakinyire handũ ngĩremwo nĩ kũrĩha na tũkĩhĩtania na landlady ũcio nĩ tondũ ndamũrĩhire Dithemba ndamũrĩha Dithemba rĩ mũthuri we agĩũka kũmwĩtia mbia rĩ mũtumia ũcio nĩ ahũthĩrĩte mbia ndarĩ nĩ ũrakĩmenya atumia aya makoragwo meigĩire tũmũndũ tũngĩ twa hau na hau kando nĩ ahũthĩrĩte mbia cia mũthuri rĩu nĩwona niĩ ndeheire mathĩna mothe aranjĩtia mbeca cia January na February na niĩ ndĩmũrĩhĩte January February na March ngiri 9 na ndamũrĩhire December nyinĩte handũ ngarĩhwo ngiri 20 ngĩmũrĩha mĩeri 3 tondũ ndamenyaga ha January February na March no hage wĩra rĩu mũthuri we akinya January hau gatagatĩ-inĩ nĩho ndaingatĩirwo nyũmba na ti kũingatwo nĩ indo ciakwa cianyitirwo survival ĩrĩa ya gĩbĩra rĩ no atũmire ngahota gũsurvive hau ũguo o ngĩnyuaga rĩu ndaikarire mwaka ũmwe na kĩndũ itarĩ niĩ nĩ ngũthagwo mũno nĩ ngoretwo ngĩgũthwo nĩ ndeciria ũndũ yani wa ndĩa mũtwe ngakorwo ndirahota gwĩ control hau ndagũthirwo nĩ gĩthaa mũno 2017 ĩgĩũka rĩ nĩ ndaugire nĩ ngũtiga njohi ĩno ndĩranyua nĩ ngũtiga piũ na niĩ nditiga njohi na kuga atĩ ngũthiĩ nyihĩtie ngoretwo ngĩmĩtiga in full once pa guo ndekire ndatiga njohi mbia iria ndanjire gũthũkũma kũrĩa Sahara West ndarutaga wĩra kũrĩa Sahara West Park Hotel nĩkuo ndainaga ndahotire gũthiĩ kwa Maina Afro ndarĩ thinga recording nyĩmbo 2 ndathi kũrekondi kũu rĩ niĩ bado ndio mwena wa kũina nyĩmbo cia gĩthũngũ nĩ andũ a mũgithi rĩ na nyĩmbo ici cia gĩthũngũ rĩ nĩ indo igĩrĩ tofauti tondũ gũkũ kũrekwo live na nona nyĩmbo cia gĩthũngũ kũrĩ kũndũ kũmwe ciendaga programming na gũthakwo instruments nyingĩ nĩ mũndũ hihi ũmwe nĩ harehire gathĩna kidogo rĩu ngĩona nieta producer ũngĩ oke amũteithĩrĩrie kũruta nyĩmbo ciakwa rĩu amwĩta rĩ tondũ ũyũ nĩ wa programming ũyũ nĩetagwo agoka hau ngĩona atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩeta producer ũrĩa rĩ niĩ nani ingĩkorwo ndĩ na indo ta ici ngeta producer agoka akandeithia gwĩka atĩa tondũ niĩ nĩ ndoĩ kũhũthĩra computer kidogo nĩyo ndathire ngĩgũra indo icio ciothe iria ciabatarĩkanaga cia studio ngĩgũra monitors ngĩgũra sound card ngĩgũra headphones na mic o wĩra-inĩ ũyũ wakwa ngĩanjia rĩu nginya gwĩtagwo TV-inĩ nĩndathiĩ ngoneka ta tuge ndige gũtinda ngĩgweta TV marĩtwa ngĩanjia gwĩtagwo mũgithi TV-inĩ ngoneka nĩ andũ makakenio nĩ niĩ makani support na mũndũ nĩ ũrakira ũguo kaigua mũndũ nĩ agũikĩria nginya ngiri agũikĩria 5 ũguo ũgakora nĩ ũramu hĩndĩ ĩyo nĩ ndagĩire na chance kega mũno tũrĩ o kũrĩa gĩbĩra rĩ hena mũndũ ũyũ tuoyaine nake wa Mĩrũri Mlachake wa Mĩrũri-inĩ nĩ arutangĩte nyĩmbo ndaiguaga nĩ mũini no niĩ ndonaga ciake cirĩ cia ũgĩcagi tondũ rĩu ũrona arainwo mũgithi mũtheri rĩu na niĩ nyinaga nginya international rĩu ngona ndĩraina cia gĩthũngũ rĩu ndĩrona rĩu wa Mĩrũri ahana rĩu ũrona kamshamba fulani nĩ ushamba fulani wa Mĩrũri nginya tũkĩmenyana nake hau nĩ ndathiaga mũkawa-inĩ wake na ndakoraga agĩthaka nyĩmbo icio cia Gĩkũyũ mũno niĩ nĩ njũĩ kũina cia Gĩkũyũ no mũno ndĩrona niĩ kũrekondi no rekondie nyĩmbo cia Gĩthweri na Gĩthũngũ
Wamiruri ni arekondete kuma album ta 3-7 Ola moge hore Wamiruri ngimwira atiriri nie ndirahingũrire ga studio haha na nĩ ndĩrahota gwĩka atĩa nĩ nyajĩtie tũ producer ũrĩa arendetaga rĩ wĩna arĩa ndetĩte mũndũ agoka akandutĩra wĩra ngamũrĩha nginya nyĩmbo ciakwa niĩ nĩ ndambire kũruta ciakwa ndaruta nyĩmbo ciakwa ngoka ngarĩha producer ũcio no na rĩu niĩ ndamũrĩha cia gũka ahũthĩre indo ciakwa akorwo rwĩmbo gwagĩire kũrĩha 10,000 niĩ ngũmũnengera 2,500 nona agoka akandutĩra nyĩmbo ciakwa ngeta mũndũ ta Kajei wa Gĩciko tondũ twagĩkoragwo tũrĩ o nao akahũrĩra ngita ngeta George wa ngita akahũrĩra ngita angĩra Wamiruri gũkũ rĩ andĩkire na studio niĩ ndĩrahingũrire studio kidogo akĩnjĩra nĩ ĩrarekondi nyĩmbo ngĩmwĩra aca niĩ ndirarekondera andũ nĩ yakwa ya kwĩrekondagĩra we waigĩte yaku kana waigaga studio nĩ yakwa niĩ ndaigaga studio yakwa andũ manyona mbica-inĩ nĩ makanjũria studio iyo studio iko wapi iyo studio kĩona anga hau ũguo no hatuĩke ta studio nĩ Wamiruri anjĩrire ũtukũ ũmwe twaragia nake kĩndũ thaa 7 cia ũtukũ hena karwĩmbo ndĩrendaga ũkũikĩria ka gospel wone kana nĩ ũkũhota gũthaka kĩ gũthakĩra kũrekondi niĩ ndĩ ũtukũ ndĩ nyũmba ndĩ nyika ngĩmwĩra njikĩria mũgambo ũcio akĩrekondi kamũgambo akĩnjikĩria WhatsApp-inĩ anjikĩria kamũgambo kau rĩ niĩ ngĩgathikĩrĩria kahora wega ngĩoya piano ngĩoya gita ngĩciconnect ngĩthaka rwĩmbo ngĩmũtũmĩra ka beat o ũrĩa kũinĩte akĩigua rwĩmbo nĩ ruoka ũrĩa kwagĩrĩire niĩ nĩ njũĩ gũthaka instruments nĩ njũĩ gũthaka piano nĩ njũĩ gũthaka gita nĩ ndĩrona ũrĩa ma-producer arĩa angĩ marekanga Wamiruri ahũragĩra rũcinĩ thaa cigana thaa 3 kĩnjĩra nĩ ndĩroka thaa 8 ngĩmũria ũroka gwĩka atĩa akĩnjĩra niĩ ndĩroka kũrekondi rwĩmbo rũmwe ngĩmwĩra aca gũkũ tũtirĩ twakinya kũrekondi thiĩ kwa Maina akĩnjĩra kwa Maina arekondeire nyĩmbo nyingĩ mũno nona nginya rwĩra rwa nyina wa mami anga ngũrora na hena nyĩmbo ainĩte mbere ainĩire kwa Maina akĩnjĩra ndwenda kũinĩra kũu gwaku yoka ngĩmwĩra atĩrĩrĩ nona nĩ ndũkahike ngĩta Kajei wa Gĩciko agĩikarĩra rwĩmbo icoka ngĩta producer ũrĩa njĩtaga Wamiruri ona tũtirĩ na ũhoro niĩ ona ndirĩ na ũhoro na kũmũrĩhia ndĩ na mbia ciakwa ndĩhagwo irabu-inĩ nĩanengerire mbia kiasi fulani ngĩhota kũnengera producer ũrĩa tũkĩruta wĩra nake oho ndamwĩrire aca rwĩmbo nyĩmbo ici mũthakaga one man rĩ ciraiguĩka ciĩ dry mũno tani tũgerie kaũndũ kangĩ tani twĩkĩre piano twĩkĩre tũmĩgambo twa piano Thaia twekĩrie mĩgambo ya piano rĩ rwĩmbo rwa Wamiruri rũrĩa okĩte kũrekondi rĩ rwa gospel ndarurutire akĩhingũra kĩratũ na gũkũ thogithi-inĩ rĩ akĩruta karatathi karĩho akũru ageka ũguo rĩ kiuma tũcunjĩ rĩu tũkĩamba gũikara metha-inĩ twambe tũbange tuone rwĩmbo ũrĩa rũikaire nona aigĩte tene mũno agatũraga kĩratũ-inĩ akĩrora rwĩmbo ũguo agĩtwĩra ndarũnyita rĩu wega rĩu twokire rĩu tũkĩigĩrĩra rwĩmbo rwĩtagwo rĩrĩ rũrũ Gakuo ihĩtia rĩa mbĩa rĩigĩra ihĩtia rĩa mbĩa rĩ tũkĩrũthaka wega gĩcoka rĩu ũkĩigĩrĩra rwĩmbo rũrũ rũngĩ rwĩtagwo Kĩmudi tũkĩrũthaka twarĩkia niĩ ngĩmwĩra wethiĩ ũkahorere ũguo rĩu haha nĩho tũkire tũgĩkĩra piano ndekĩra piano rĩ ndauga rwĩkĩrwo piano wega rĩ cigĩũka wega na cikiuma wega niĩ ndamwĩraga rwĩmbo rũrĩa rũkũcika rĩ nĩ Kĩmudi nake producer ũrĩa ndarĩ nake augaga rũrĩa rũgũcika rĩ nĩ ihĩtia rĩa mbĩa rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũmenyaga rwĩmbo rũrĩa rwendetwo gatagatĩ ga icio rĩu tũkĩrekondi nyĩmbo icio no nyĩmbo icio ciake ciaikarire studio ndokire kũmũnengera kĩndũ thutha wa mĩeri 6
ndicikite ukarabati njukiraga ngamba kucieciria ciauma wega ri Miruri ni anjiri ni ndamwitire agiuka ngimwira riu ciagire guthaku kuma cihana uguo riu ni ndeigua riu rwimbo ruothe ni rwa balance gicoka ngimwira riu ni video turoya riu video twika ati hathi kuri andu a video akarihio goro hathi kuri ngimwira hena kande iria anjoire video ya rwimbo ruria rwana kure tene ngimihuria itagwo Calvo Millionaire ngimwira Calvo wina kamera akinjira na GH4 Panasonic ngimwira muthenya umwe kundihia atia akinjira uria endaga kundihia ngimwira aca icio mbia ndingihota tukibagain ngimwira arihe Miruri amurihe mbia icio ni atigane nanie na arihe location no riu storyline ni atuikarire rwimbo rwa editirwo gwakwa ni bata ni kindu nyone na maido thaicio rwa editirwo gwakwa ri ngauga aca rutingiikara uguo kwina hindi John Njagi ari na event na gukuguo waji na gukuguo mukuro-ini ngihurira Miruri thimu tondu ni twathiete na kando icio ku ni ndetitwo ni John Njagi ngamwereka video kau twathi na wa Miruri ri ngithi ngimwikirira nyimbo icio ciake kiria ngimwikirira riu storyline yo ria rwimbo rwageire guikara tondu andu ni monaga ati warugama mbere ya kamera uguo oguo riu tuikara gutie kindu kingi kiagire kuongerwo rwimbo-ini ni ndonaga rwimbo ni rwageire gukorwo na storyline rukorwo na dancers rukorwo na yani different attires na ngithondeka storyline ciarĩ njega ciathomekaga nginya mundu utarahota kuigua ri no hote kuona rwimbo ruu rurageria kuga ki ndamwikiriire nyamu icio na ngimurelease ra nyimbo ciake cikiendwo muno na kuma hindi o kiria mweri 2017 yo nirio andu ingi manjirie guka studio gwakwa riu tondu ndionire ndarikiria wa Miruri ndarikiria yangi nindaje kurekondera andu tofauti riu tukenje gwetha ritu nigetha twikire nyimbo-ini iriku rutie na ritwa riu twanjire riu ndanjire gwetha tungihuthira ritwa ririku ritwa riri rutie mundu ungi wari nario ona indo iria ciothe uraigua ciketwo riri kana uikaigua riri media kana ndu icio ciothe ritwa riri ni ndanjirie nario na ri gibandi-ini giakwa we witagwo atia ritwa riaku ritwa riakwa njitagwo Simon Riri Nyawira koguo ni ritwa riaku wekirire arutire ria kiria ritwa riri ni riakwa ri gibandi-ini iyo ndarutire ngiuga itwo Riri Epic Studio na nyamu igicikira hau tukenje kurekondera andu tukithii na mbere nginya haria ndaikaraga riu ngiona aca riu no nginya tuthame thi kundu riu kwegega na ndathire na mbere wega video ni mwarutire riu ya wa Miruri na ciakwa nyimbo nyingi na nitwahotirie guka nginya tugucetie nginya andu ta cigakwa tatugwetere by the other hindi no na ni ugutuika uguo after wa Miruri wa murutira riu ni ugutuika riu producer riu munene riu ki producer kiria hau uguo speed ira ndabatia nayo hau ri yari speed ndahotie kurora miena na miena menye mogwati maria mekuo thiini wa production tondu ko ni ndathire na speed ye slow ni ingiakorirwo ngimenya andu ni mithemba iriku na no ngikunuha no utangikunuha ndabatire na speed yari nene muno tondu hindi yo ndaruta nyimbo icio ni mwaka uriku by the way ndari uhoro wa 2017 2018 riu giuka hau uguo ni ndamenyekete Kenya ng'ima na andu othe mokaga ku nginya kinyaga handu mundu ahurira thimu arenda guka kurekondi ngamwira ndingihota muthenya ucio ndina mundu ungi nona wakora nginya andu makiuga ni eteire ni aratwitira nona andu kaundu kau andu maugaga ati ni ureteira andu we producer we kindu kingi different haria tukiedit video ri
nĩ ndakorirwo harĩ tũkĩedit video na kanda ici rĩ nĩ ndagĩire na ũmenyo wa kũhũthĩra kamera na ngĩhota kũmenya kũedit na ngĩcoka ngĩmenya maũndũ mothe megiĩ production from A to Z. Rĩu niĩ no hote gwĩka production ya audio, video na no ni go shoot na nginya lighting ciothe nĩ njũĩ. Nĩndokire handũ ngĩambatĩra na rate yarĩ nene mũno na rĩtwa rĩakwa rĩkĩanjia gũthiũrũrũka kũndũ guothe nginya handũ ndafomire group gĩcoka rwĩmbo rũmwe ndainĩte na kũu thutha hĩndĩ ĩyo ndekaga nona hĩndĩ ĩyo ndageragia ndokĩraga ĩraugire nĩ ngũ launch ndekĩire kũrĩa Liquid Cash ndeka launching ĩyo nĩ yandeithirie nĩ ya boostire na ngĩhota kũgũra kamera ĩgĩkorwo rĩu ti kamera ya gũkombora nĩ yakwa na ngĩka research ya kamera yarĩ njega na ngĩmenya mũndũ agĩrĩire gũkorwo wĩna kamera ĩhana atĩa na Ngai nĩ mwega tondũ niĩ gũtirĩ ũndũ yani ndoraga kana ngageria gwĩka ũkarema. O hau nĩ hagĩire rĩu na o tũthiĩte na mbere rĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona rĩu ahiki no maratinda magĩũka ngĩona ona tondũ rĩu maroka rĩ nĩ yani nginya mũndũ ũraroka rĩu kũrekodi mũndũ arenda gũka nĩ ũndũ wa maũndũ make ũgĩtuĩka rĩu ndagĩka ĩno rĩ nĩ gwĩciria atĩa ũrĩa ingĩhikania. Nĩ ndathiaga children's home mũno ndetaga andũ arata acio makĩnyonete online nĩ ndametaga tũkanyitana tũgathiĩ children's home tũgathiĩ kũruta mũndũ kĩrĩa nakĩo. Nĩ hotete gũthiĩ ona itanamba kũgũa ũndũ ndĩragũire nĩ ndahotete gũkorwo thiĩte children's home makĩria ma 20 na nĩ ndahotete gũkorwo ndainua andũ aingĩ mũno tũgathiĩ children's home na nĩho twacemanirie na 90k nake Kamso 90k mũgũcemania children's home 90k nĩ twacemania nake ona tikũcemania tondũ igwe tũkoretwo twĩ na brother yake 90k agĩthoma ndio hau karĩ ganini rĩu gatingĩahotie gwĩka atĩa 90k agĩthoma yani agĩthoma kũrĩa kĩrĩa rĩ cukuru ĩrĩa athomagĩra rĩ ithuĩ no twahũraga mabuti na maina wao. Rĩu nĩ ndĩramenya 90k agĩũka nĩ arutĩte rwĩmbo rũrĩa rwetagwo mere akĩnjĩra Saimo rĩu rĩ tũgwĩka atĩa na niĩ ndikaire wega no he mũndũ ũrenda kũndĩhĩra video ĩno ngĩmwĩra we ũkũruta mbia kiasi fulani. Samido akĩmũrũgamĩrĩra na akĩndũmĩra mbia icio ngĩmũrutĩra mere ndĩrona nĩ ruoka wega rĩ ngĩmwĩra niona mũndũ wa gwitũ rĩ no nyende agĩthiĩ na mbere biũ ngĩmwĩra akorwo hena rũngĩ rĩ ũkanjĩra. Hĩndĩ ĩyo by the way niĩ nĩ njĩraga Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo atĩ andũ nĩ mokĩte mena mathĩna maingĩ mũno na ngahota gũkorwo nĩ ũra accommodate mũndũ ta ũcio na ũgacoka ũkona nĩ acaini wega ũkaigua kaũndũ kega ũkona mũndũ ũyũ nĩma ndanagũconorithia na ũrĩa gũthiĩ na mbere ũkaigua ũkĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ thĩna ũyũ ndũkĩte gũkorwo ũrĩ o kĩrĩa ũgĩconnectwo nĩ ngenete gũkorwo ndĩ destined connector wa andũ aingĩ nĩgetha tũtengateng'ere rĩ mwaka ũyũ wa 2017-2018 nĩguo wahiti mũno na andũ aingĩ haha nĩ makuona nginya nyĩmbo nyingĩ ciathakagwo nginya TV-inĩ ta rĩu tihe TV ahitĩte etagwo Njata ciothe ciathoma Riri Epic Studio. Warutire kwa ihinda rĩigana atĩa ũtanamba ningĩ gũtiga kũruta gwĩka atĩ kwĩra andũ kũrecord audio na kũruta video? Tuge hau ũguo nĩ ndaheirwo nĩ andũ aingĩ mũno mawĩra marĩa ndaheagwo nĩ andũ makũruta video rĩ nĩ wakoraga rĩu aya nginya me studio me TV-inĩ rĩ nĩ marakinya ũguo gũkinya mũthenya wa nyĩmbo njerũ rĩ ũrahũrĩrwo every week ũkorio ũrutĩte kwĩna kĩndũ kĩerũ
worio kana kwina kindu kieru ri na ugakihakikisha ni waneana kindu legit ni ndacutagira andu o wiki ndahota gukorwo ngishuti nyimbo ithatu inya na studio ĩrĩa Gĩthũrai hĩndĩ ĩyo ndio Gĩthũrai na ndokire hau guo kiona riu maica ma gukorwo wi wika ni ndokire ngihikania ndahikania ndagia na maica ma gukorwo na mutumia ngithi 2 bedroom kuria ndarutagira nyumba ĩmwe yarĩ studio warĩ ya gũkoma na sitting room ni riu ndarutaga wĩra ũcio ũhana ũguo na ndahotie kuri aini aingĩ mũno nginya itangĩhota kũririkana marĩtwa mao angĩ manjĩraga we nĩ wandutĩire rwĩmbo rwega mũno ngamũria ndakũrutĩire rũrĩkũ rĩu no wanyonirie nginya video na ti video atĩ ngũririkana wega nĩ ndarutire rwĩmbo rĩtwa rĩakwa rĩa audio nĩ niĩ ndĩmũrutĩire audio video rĩu ngona video nĩ yandĩkĩtwo Really Epic Studio ngamwĩra yao ndakũririkana no nginya ndingĩririkana wega na gĩtiribũ kĩu no kĩo gwatuĩkire atĩ no ũramakoni acio upcoming acio magũka kũruta nĩguo nĩ kamsimu kayo tuge ũguo rauga nĩ ndamakonaga rĩ hena maũndũ ingĩenda gũtheria kũrĩ andũ mokaga studio ĩa ngũkwĩraga mũndũ hiaumire gĩcagi aigua ũini nĩguo ũrarĩa Nairobi na tondũ nĩ ainagĩra bafu rĩ ainĩra bafu akaigua no nginya gwĩke atĩrĩrĩ akorwo akĩruta rwĩmbo akandĩka rwĩmbo na andĩka karwĩmbo karũgano karĩa arekĩte na girlfriend yake wega rwĩmbo rwĩna storyline njega agacoka agoka akagambata gĩcoco hau microphone-inĩ rĩu mũndũ ũyũ rĩ haha ũguo no nginya angĩũka a complain atuĩke anjie kuga nĩ arakonwo tondũ nĩwona niĩ ta producer rĩ Really Epic Studio nĩ gũkĩra ũrokĩra ndirĩ ho gũkwĩkĩra haha mĩgambo ya ngoru na kĩrĩa na twakaguku gũtiti no nginya ngwĩre ihi ũrĩ ũkũina okay twaria ũhoro waku Patso ũtananjia ũmemerekia ũyũ nĩ wokaga ngakwĩra ĩhĩ tamba waria ũhoro ũcio niĩ kĩangwĩre Chimamoto niĩ noguo igua ngĩvoice ndavoicagira first in fact ndambĩri kũvoicera kwa Reed Saimo itoĩ nginya gũvoici nĩ wabundithia gũvoici na ingĩathire hau nyambie atĩ gũvoici atĩ nĩ kuma nakĩ kana kũhana ũũ no nginya angĩagũmire anjĩre ũguo tiguo kwagĩrĩire thondeka thauti yume wega ũrĩa yagĩrĩire nginya thauti ĩkĩrũnga thauti mũigua nginya ngeribothi thaa ici Reed Saimo nĩ wanjonirie ũrĩa ngũhota mũndũ agĩrĩirwo nginya kũiga nĩ mũgambo atĩ no hote gũvoici mũgambo ũcio ndwarane naguo nginya ũrĩke handũ ha kwambĩrĩria ningĩ ngathiĩ ũguo ngĩcoka nĩwona ũguo agũkorwo nĩ andũ rĩ nĩ wakoraga rĩu mũndũ nĩ oka studio nĩ uga nĩ oka rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ akona agakua ngoro nĩwona na kũrĩa akiuma gĩcagi-inĩ okire gũkũ arute rwĩmbo na ihenya ahitite Samido tondũ nginya ngita nĩ araigua nĩ athakĩirwo wega tondũ rĩu ona harakinya mũndũ ũrĩa ũkamũria kwendaga kũina atĩa akaina akinya handũ fulani rĩ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ eka atĩa nĩ aremwo nĩ kũina nginya gĩcigo kĩu ũkamũguide na ũgathondeka rĩu andũ acio nĩ maikaraga mũno studio andũ acio matũĩ na no igua nĩ mũndũ yani mũndũ aruta thĩna wake gĩcagi kana aruta thĩna wake na gũkawa ngwere kana aruta na kũrĩa akũrehera haha arenda thĩna wake rĩ mũikaranie na thĩna wake na hĩndĩ wĩna demand na ndũrenda gũthũkia kĩ no igua gũkũ TV-inĩ ndetio kĩndũ kĩerũ every week rĩu nĩ ũkwamba gũtwara nyĩmbo ici cirĩ thũkanu kana we kwamba gũthondeka kĩndũ gĩtheru mũndũ ũyũ akarakara tondũ nĩ oka arabu akirakirĩte rĩ akaigua ũngĩ nĩ aruta rwĩmbo na ũkamũiguithia rũrũ naruo rwathakwo nĩ ng'ania ũũ rĩu akarakara atĩ nĩ ũmũkonete nĩkĩo tareka atĩ acio nĩ acio mekaga recording cia audio na mbeca gũkĩamũkĩra nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũramenya mũndũ ũcio naigua ndakĩrĩ sawa hena kĩndũ kĩho na nĩ nderutire mũno na ũndũ ũcio mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ũramwĩra akũinĩre rwĩmbo nĩgetha ũigue mũgambo wake arĩ ũkũnene rĩ ũiguaga amwe magĩkwĩra niĩ nĩ ngũrĩa mbia ũkamwĩra hĩ ũtagĩũkĩte studio ũkamwĩra ta nyinĩra rwĩmbo rũmwe akaina rwa ndemethio wega
akainarwa akoka akainarwa gatutura wega ukaigwa mundu ucio no ahote kuina riu ni agagioka igirira rwake rwimbo ru utambite kurucanura utambite kururora wina ngiri ciake cigana tondu obviously riu agire agikoroka ku record wagire gutuma deposit akoneka jiwa giciko direta oke kuthaka ngita iyo tondu nie ndi muthaki wa ngita no thake nginya recording no muno ni njitikitie ingĩkorwo guide uyu urathaka ngita ri no akorwo agiruta kindu kiegega riu gakora mundu ucio ri akiuga ehe ni andumira ngiri ta igire icio ni cia kuriha we no akwire atiriri ni aroka ku record agiuka ku record ri muthenya uria umwirite okeri atire na ni witire kajei eguthi kuria kwao uyu nake ni aciririe wira wake hau ni hakoragwo hena thina promotion iyo niyo yarehaga thina tondu obviously mundu yagire kurehe down payment nigetha onawe ri ndugakorwo hem na mundu ugukorwo ukirekondi nake akorwo ndegwika atia ndegũkorwo eho hena aya ngiriu nao muini kwanza mundu ndariagwo ni mundu ati wi kunene nake uriagwo ni acio arataku mundu agoka agathia arutira rwimbo studio ingi audio nari hambia iria ciagiriire ari hambia iria ciagiriire ku studio ingi ri kwaririe Epic ni gwa guteithia ni video ni woka kurutira gwako video no ndurenda kundiha ni tondu kuria ndurandekira free urenda gwikire nyamu-ini iri yake ya andu gukome free riu hau niho harehage thina ugakoraga kwina andu aini acio no marithi kuga atiriri Lily Saimo nietire ni thikũ ici ona nginya urathi kumwira kurutire video titarenda mundu ucio agoka ningi muthenya ungi ni acinire mbica kucia nio magukinyagiria uhoro riu ni tufuere nie ndi gukuhitha andu ucio tufuere ni tucaitani twe tutagaga muturire-ini wa mundu na ni magire gukomeho thino ndungiikara wi wika ni tondu mundu ucio hi aroka na ngiri 3 ni enda kurutirwo video na video ri wamenya wira uri uko kimirutira ri ni wira utangiota kuiganira mbia icio ukamwira ri ukuri mbia iyo wagire kuriha ni 10,000 ni 15,000 ni tondu hi mundu ucio ri arakurehera 3,000 na arenda umucutire video ta ya mundu arihire nginya drone andu acio mekuo na andu acio ruyona ukuthi no turaikara ri tuikara kundu very different ugakoraga ati mundu arathia agathondeka story yake nigetha andu matiga taru we wako withu yakwa wako wina andu anyu wina arataku tondu wi daimono ri ugathie weka recruitment ya andu othe moke mumene tondu we ni tumenaine riu andu acio makoma mahana uguo ni ndageri nigiete na ihinda riu ria ku understand kuri mundu muhitanagia nake akarikuruta ratake moke othe ukainduka menengania na tungimumena atia yona tariu ona uyu wetosoni agikwena muthuri amenye ni ahitie gwake na nima niwe wahitia ni erenda gucoka kwa ugicagi athi kuria aciari ake no nginya angietha gabuku andike mahitia maria wikite we tondu kuria ti gwake athie akaheo raro athi riu akoe na gabuku kega kagwetha accommodation we ni kiutarutete video cia nyimbo ici ciaku na Lily Saimo ni watwirire ni urathi kuri we aca ni guthiete ona na kuri ucio kwina video bado cia andu na nyimbo cia thiaga uguo ukaigwa mundu computer ni oka ni arehe ngoma ciayo rwimbo ni ruorira ku iyo ni computer era ri ya audio ni njega ni uhotaga kurikava na kwira mundu ihi uko record rwimbo ringi wena ugacoka muhuko waku ukariha mundu wa ngita mugacokera rwimbo wa fresh no kwina computer era SD card ni hangire marega thiega ugakora nyimbo ni cia ugitharia
footage fulani ri tondu nĩ nyingĩ mũno cihũire computer-inĩ ũgakora nĩ ũracereirwo hihi nĩ kũriganĩrwo ũgatharia cia mũndũ rĩu nona ũkĩra mũndũ ũrĩa tũcoke location tũgashoot video rũgano rũu rũgũkorwo rwĩ rũraihu makĩria rĩu rĩ nĩguo tũrĩkie tũtigagĩikare mũno rĩ tondũ ndamenya nĩ tũthiangĩte rĩ na andũ nĩ marenda kũigua nginya rĩu harĩa Medicine mwakinyĩte rĩ kuma hĩndĩ ĩyo ũgĩthiĩ ũgũrutĩire andũ nyĩmbo rĩu nginya thaa ici rĩ nĩ akĩhikania na tuma rĩu haha hakũhikania tũtige gũthiĩre mwena ũcio twambe tũgĩthiĩ mwena waku nĩ sawa rĩu nĩ tweka atĩ rĩu nĩ twarĩkia kĩrĩa rĩu ũrathiĩ na mbere gũcuti ũrathiĩ na mbere kũrekondera andũ nĩ warekondera andũ nyĩmbo gũkinya nginya ha rĩu kuokire gũkinya nginya ha nĩ ũgĩtiga kũrekondi tuge thĩno ndĩrakwĩra ĩna maũndũ maingĩ na wĩ ũrerorera channels ici ciothe tondũ ndĩona mũrĩ aingĩ wĩroreri ndũkerwo thĩno gũtirĩ maũndũ kwĩ maũndũ matarĩ straight ũrĩa wĩiguaga rĩmwe mapasta mamwe makĩhunjia makiugaga kũrĩ andũ maiyaga njata cia andũ na ũtorĩa ũĩ nginya Bible-inĩ nĩ kwarĩ na arogi ona rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ matũraga na ndũngĩhota kũheana rũgano uge exactly mũndũ wa gĩthemba kĩu nĩ ũrĩkũ aingĩ ao makoragwo marĩ arata aku arĩa a hakuhĩ biũ tondũ niĩ ona angĩkorwo nĩ ndaugire mbu na ũndũ ũgĩkinya handũ mũndũ ũyũ watigĩte njohi kuma 2017 nginya 2020 ĩyo yarĩ mĩaka ĩtatũ nĩ ndahotete gũkorwo ndigĩte njohi wega na ngakorwo ndagĩa na rĩtwa rĩu no kũrĩ andũ kũrĩ handũ itamenyaga nĩ ha rĩu njohi ĩrĩa yathire ĩkĩhingũrĩrwo niĩ ndekorire ndĩ njohi-inĩ mũno gwĩciria nginya ma stress ma andũ aya marauga nĩ thĩ maiyĩte andũ aya na kada kwanza by the turaga yugaga nĩ airwo rwĩmbo nĩ ndamĩtunyire mbia ona tigane harĩa twĩ media-inĩ nĩ ingĩamĩgweta ĩrutaga na gũkũĩra mocarĩ iyo kana nduĩke customer wake kana nyendaga atĩ turaga uga nĩ ndamũtunyire ndathire ngĩmũcutĩra rwĩmbo rũmwe nyĩmbo igĩrĩ akĩndĩha 10,000 akĩnjĩra rũrũ rũngĩ nĩ tondũ ndĩna rũrũ rũngĩ rĩ nĩ agoka ndĩhe 30,000 agĩũka kũgĩra rĩ nayo computer ĩgĩkorwo nĩ ya crashire na indo iria ciothe ndahũrirwo nĩ ransomware indo ciothe cikĩandĩka IGVM gũtuĩka nĩ cia recover kana ku decrypt nyamũ iria ciarĩ encrypted ciathiaga 150,000 hau ũguo nĩ ndanjirie kũrigwo nĩ atĩ gwathiĩ tondũ bado kũrĩ andũ mokaga ũkaga kĩndũ kũu studio ũikaikarĩte ũgathiĩ ũkanjia kuona mĩtino ĩtaramenyeka nĩ yanakũ wanyita 10,000 ũkarwara tamba ũtigana tũtanakinya kũu guothe rĩu haha kũgwa gwaku rĩ gũkwambia njohi-inĩ kana gũkwambia atĩa tuge ndanjia njohi njohi ũyũ ndimenyaga ndamĩanjirie atĩa no bado ngonaga ta ya kũnina stress ti mbeca igũtũma mbia njohi no amenya hĩndĩ ĩno wakĩrekondi nĩ wakĩgĩa tũbeca wega ndarĩ na mbia nginya ngĩũka Riri Epic Studio harĩa ndamĩreherwo nĩ ndakoretwo nginya o ngĩnyuaga nĩ ndakoretwo ndĩna studio ya recording na gakombora room ĩngĩ ya gũkorwo ndĩna white screen na white screen gathondeka ngakinyia handũ level ĩngĩ no kũrĩ andũ mokaga mũndũ rĩu aroka akwĩra ngai mwanake nĩ ũgũtonga ngai ũrĩa ndĩrona rĩu aini fulani aini fulani mokaga makanjĩra ũguo no hena mũndũ watũraga njĩraga atĩrĩrĩ wenda gũthiĩ wega rĩ ũkangũtware handũ fulani
ndagutwara handu hau ri nigetha riu ugie na igweta ngimwira atiriri ni guku guothe ona ndina igweta riu ndina rio ri Riri Epic Studio ndiri yahoerwo ni muhunjia Riri Epic Studio ndiri arathimwo ni mundu wa thi o wothe nona nginya ati guthie ati kwa mundu mugo kana kuhurirwo mbugu kana gwikirwo ati nie guti undu wa muthemba ucio ndindeka nie hari uria twaragia na Ngai wakwa na kimsimu kiu gioka indo icio cianjia guthukana nginya computer gikahurwo ni ransomware ni ku upgrade to another level ucio wakwiraga ogwo gutware handu fulani ni muini na handu hau wakwiraga gutware ni taho ogwo ni urogi-ini kana niki ni gukuma by the way nderagwo atiriri ti handu gukorwo ati ukiruta muoyo wa mundu no ni ugutaririo wega ni muthuri ucio yani ukerwo nginya kundu ungithiaga ku yani utwike anyonagia wega biu akanjira ona urona me master uguo me master hau makinyite matikinyite ni undu ati wake kwina mahinya marahuthira ingamwira atiriri mundu kigeo kiria nakio ona gikiumira uguo Ngai ni akoragwo ena undu uria akirongoreiri makanjira aca we ni ugwitikira na wa gwitikira ni ukuona nduguthi kuraihu acio ni riu marakwira uguo kana ni mundu ni andu uguo guku tuge ndina andu igana andu atatu my insista ga uhoro ucio andu kana aini kana andu arata riu ndenda kumekira handu hamwe ni aini na muini na raia ni aini ere na raia umwe na aini moikaine guku Kenya kana ni ona riu macutite wega muno Igotinda ngigweta mundu tondu rie we no ni aini mena igweta no ukarigwa gwa atiriri guku muranjira thie nigetha ati ngie na ritwa ri kaihoya Ngai ri gwake thiaga ndi ndirica-ini tondu nie ndaugire atiri wega ni ndugamite na murugamo wakwa kana ni gukua ngukua kana ni guthira thire kaimana ku ndigathi tondu ona ndaugire angikorwo ungienda kindu thia gwitha uguo kamwira mutheni ndirenda giki ndirenda unjikire uno uri ndiarie na Ngai wakwa ihinda riake riakinya ria kundathima ri nirio ria maana makiria iku kwa ngoma anga kuhoya nga shaitani anga nigetha ngie na ritwa ngie na mbia akodia tikabona uguo ndiraria guku uguo ndirakoma thi ngagiika na maisha makwa no nie hatia handu twitanitie na Ngai na nikio ndi muoyo konde ingiririe maundu-ini macio ingiathirire gatene tondu ningeretie kuragwo maita maingi tondu ningeretie nginya ningoretwo nginya ndanyita kindu ta mbia uguo ni uria ciraumaga moko-ini ndiramenyaga ni atia no muthenya uria ndakirire uguo ngira Ngai irari last year ndarire Ngai riu ri mzayo na ni unitecire muno miaka 3 ndurite ndaraga irabu-ini miaka 3 nduraga ndathi kuri arata akwa mandeithie manguragira njohi miaka 3 ndurite ndakombora kanyumba gakahingwo ndathi mikawa-ini kuhoya wira wa kuina maundu mothe nta mahinge nie hakwa ndiraririe na Ngai na ngimwira ni ihinda riaku riu Ngai ona wigocithie na kuma December nginya tha ici turi ha uguo ndiu twi mweri wa kaigana gatano twaigira wa gatandatu kana twigira wa gatandatu kuma rucio riu kuma December ndire ndanyua njohi ringi ona ni waruga nduna twira uria waguire riu kugwa riu wa studio gwika guthira atia maundu ta macio na no gutwirite aini acio magikwira kiria ri no hari ona makwiraga we ni ukuona uria ukuona maundu ta macio nduna twira kuguo riu nie ndero maundu ta macio ri ni nda ignoraga na ukona mundu ni ara insist na agoka maita maingi no ka studio ri kwina kindu uriaga riu ndari na kiria Seychelles ciari kuguo ukona ndurona kindu fulani wakoraga kandi fulani waigiriire handu
ugagetha kuu ugakaga na ndiamenyaga indo ciakwa mawega magatwara ku niho ni ranjie kuona tumathina ta twa mwana ni arwarire riu mbia ni cirathi cigakorwo nyingi ni iria cirahuthika mwena uyu wa thibitari gukira gakorwo nginya ndirahota ku afford nginya kuriha nyumba ici na mawira no ndiraruta na ni mundu ireka maundu macio mothe kiongo giake no githukio ni kaundu kanini muno kwaga thayo ni njagire thayo ngiaga peace na hau niho ndakorire nginya ndiretigira guthie kuria studio tondu ngekora kuria studio kwina thire wa nyumba riu ndienda nginya acio manyone ngetigira guthie nginya nyumba kuria tuikaraga tondu kuo nginya kuo ndirihite nyumba hau niho ndanjirie tumathina tuingi hena kaloni ndoete nigetha boost wira uyu na kongiuka ngitahwo indo imwe nigetha merihe nacio imwe nacio ngimenya muthenya ucio wa guka ni ndamenyete ni maroka imwe ngihitha na undu ucio ni wangire muno na riu nuona hauguo hajohi niho ha play part iria nene tondu ni ona ndarakario ni we ni uroka kugira rwimbo rwaku ndire na ruo computer ni cithire riu computer ni cithire na bado rurari ki nuona hauguo processing ni ya kurikava kugeria guthi kwa data handlers ma recover data riu ndirathambia citana kinya ri ndoigwa ndanjia gutahwo indo ciakwa cikanjia guthii uguo kamera iria ndari nayo ri ni kuiyo ndairu laptop iria ndari nayo ri tugithi nayo tugishoot wira wa mundu na guku na Ivasha na Ikuru twashutire na ni undu wa surprise party ya mundu twashoot uyu nake ndahete wira wa guko ana kamera yake riri agithi na laptop yakwa ndamionire thutha wa mwaka mwe na kindu riu indo icio ciothe ciahurana mutwe-ini ri gucia hau niho ndonire riu ona ni ndiathi wega mutumia gitirifo giki giothe ri egukunia akuumiriria kana arakwira atia kana kurathi atia gi family wise hodi ndiendete kwaria uhoro wa family no wita mundu rumeri ni wagire umenye ungite wira ute wira kana ubuto wira kindu gia next gute ni mutumia kiuri giko ki next gukorwo ugite tondu ni mucio gukorwo ugite tondu nona andu aya matire gikara guku ningi mario ni ngaragu ino no riu nie hakwa ni maica makwa no meguthii na mbere mari ma muriu tondu ingira kirabu ni wanagurira andu mukanyuanira nao ona muthenya uri uriko utari na mbia ni marika atia haugo niho hau ni ndateire indo ciothe including ndateire studio yakwa gite family gite muturire wakwa na aria mathukagiria ritwa ni makenire muno tondu ona ngigutho ni Ramson weo mundu tom anjirire uhoro ucio wa guthi kuu kwa nyamu icio kuu na mahinya macio na akinjira nduririkie wega the next day nirio ndaguthirwo ni Ramson weo that means nie ni njui kuri andu makona oro no guti hindi ni ungihota tondu wahota kwa ihinda fulani no ndaikeno ni hindi ndahotia kurikava andu ingi ni makoretwo nginya riu hindi urageria kurikava andu magacemania nawe nduri ona ki ukamwira wetanjikie ki ndugijikie kindu mani mundu murata agathie agakinya handu athi kwira arata ake uyu ni harire hindi ria arahoyaga ngoma ciramugaruruka angi nao makiona atiriri ndanjia gushrink mwiri wakwa ni wanjia gutuika nduri na hinya muno gugituika ni ndakirwarire mukingo ni nderagwo ni ndarwarire mukingo na nie ndigitinda ngera mundu wi hindi rwarite ukondi naguo tondu ona nyu mwinayo owe uramenya ndi naguo ri we ni unyitite na njira iriku uguo ndarwaraga ri ndarwaraga ni undu wa gukorwo
arata aku arĩa wĩnao no makũgũrĩire njohi kuma rũcinĩ nginya gũkĩe no matingĩkũgũrĩra gĩa kũrĩa nĩ ũthiĩ ũkeethere ũgĩthiĩ gwetha rĩ aya wetaga arata ũkamera he kawĩra kidogo at least nyone kĩndũ ingĩrũgamĩrĩra magakũima makauga we nĩ wacuhi wacuhirie niĩ andũ arĩa ndana support nginya andũ aingĩ ndanakorwo nginya ngĩ support nĩ makaga mũthenya ũmwe ndathire he mũndũ ũmwe ndanahe support ngĩmwĩra Ngai no ũndũ ũcio nĩ wandurire ngĩmũhoya lift kĩnjĩra ndingĩingĩra ngari-inĩ yake hena no na kĩmsimwo kĩu rĩu nĩ ngwĩte ndĩrageria gwĩciria ũrĩa ingĩũkĩra no o harĩa hothe ndathiĩ nginya metha-inĩ ndĩraingatwo metha iria ndĩraikaraga hau ũguo tũkarĩanĩra na andũ acio nĩ ndĩraingatwo o harĩa hothe ndathiĩ ũkona gũtirĩ mũndũ ũrenda nginya gũkuona o tondũ nĩ maramenya maũndũ maku nĩ maraharaganire rĩu wĩ gũkũ Rũirũ rĩ studio nĩ yagĩthira rĩu nĩ yakĩharagana ũgũcoka rĩu wambie gũikara mũtũrĩre rĩu ningĩ ũhana atĩa rĩu ona ũkĩnyuaga gũtirĩ kĩndũ kĩũru to harĩte o rĩmwe indo ciaku ciothe cia mirioni ta 3 ũkona hatirĩ ona kĩndũ kĩmwe ũthiaga wĩhũragĩrĩra njohi-inĩ o ũndũ wothe nginya mũndũ akwĩra kaũndũ o gothe ũkona ta arakwĩra ũru tondũ niĩ hakwa no njuge nĩ ndagũire mũno mwena wa njohi nĩ ndaingĩrĩire njohi mũno tondũ ndageragia gũkorwo gũthiĩ kwĩra mũrata wakwa ĩhĩ nĩ ndĩronire gacĩra kanini ndeithia na 3,000 ndĩyũkĩrĩrie ũkona mũndũ akwĩra aca agakwĩra aca ndangĩhota agakwĩra wambe ũnyue nĩgetha wanyua rĩ ũtuĩke yani mũhanane nake nĩ ngeretie kwaria na andũ aingĩ mũno na ngageria kũhoya ũteithio no gũtirĩ ũteithio nyonaga ona nginya kwĩĩtĩkĩra rĩ ĩrarĩ process nene mũno njĩtĩkĩre Lily Simon agũire na njoke njĩtĩkĩre atĩrĩrĩ ndiaciarirwo na kĩndũ na ndigakuona kĩndũ ĩrarĩ process nene mũno ndĩrageretie gũkorwo ngĩĩtĩkĩra ũguo ngaremwo na ngaremwo nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ itarĩ nakĩo niĩ maica ndaikaraga mega na ndũngĩararĩire ndĩna kĩndũ kũrĩ andũ nginya mokaga mũndũ agakwĩra ta ndeithia na kĩndũ o acio mũndũ arakwĩra kĩrĩa wamũnengera ũguo nĩ aramenya kũrĩa arĩgĩtwara o acio marakwĩra atĩ tugerie handũ fulani nĩgetha ũvume o rĩmwe koguo rĩu kĩhumo gĩaku gĩa kũgũa rĩ ũngĩtarĩria nĩ ta kĩ nĩ ũngĩtarĩria nĩ kĩ ũngĩtua gũtarĩria ũngĩrwo ta tarĩria wagũire nĩ kĩ na kĩrĩa gĩatũmire ũguo hena maũndũ maingĩ marũmanĩrĩire hena kwagithio thayũ na kwagithio thayũ gũkũ rĩ nĩ ũkwagithio thayũ nĩ ta andũ tacio mararia ndeto ciaku njũru ũgĩthiĩ harĩa wathiĩ ũgakoraga story ciaku nĩcio cia igũrũ ũgakoraga atĩ andũ marauga nĩ ũkonete mũndũ no ngoro-inĩ yaku nĩ ũramenya ndũkonete ũgathiĩ ndekũra andũ aya marikurutanaga o wenyewe ũgathiĩ ũgakora mũndũ tondũ nĩ wagire kũwĩka ũrĩa we endaga nĩ arathiaga gũthũkĩria rĩtwa biũ na nĩ mageririe no rĩu ndũngĩmenya
exactly ni gukorwo ni miario yao kana hena mahinya mangi magereire tondu kuri andu makiraga guo kanjira we nona rwimbo rwakwa ruikara gwaku mieri ena we ndugeteithia atiga ni ukuona bia ciaku anga cirithiaga atia anga nida kuri undu yani mundu agakwira nginya kuri undu ekite ni ndiramenya ona ko kuri undu mundu ekite marekite riu ndaikie ni gutie mundu ungigarura ndietikirire uguo niguo kuri koguo no tatuga ni ngi ni acio magutishia gatap kamini aria makiuga no amatunyaga na ni makoma magutishira ni makurogire no koguo ni tao magikurogire ni kwiragwo ni kuri urogi no gwitu ni kuri kirumi ungindoga kana undware kuri andu acio mekaga maundu macio moru ni nguteceka kwa ihinda no nie ndingithiko na maguru makwa koguo nie ndingikuroga nawe ungindoga no ndeceke hanini no nie ndingithi nginya kwirogorithia undu ucio no uguthira kwanyu gwe kirumi ati kirumi ndikanathi kwa murogi na ndikanathi kwa mundu wikaga maundu macio mothe nie gwitu ni kuri kirumi ndingihota ona ndaike no nginjira haya na mundu ungihota haria kundeithia ndogoro ndingithie tondu nie gwitu ni kuri kirumi no nawe ungikorwo wikite undu tocio muthenya uria ukundiga nawe no gugucokerera na ni uri wageria ringi gwithie ringi kanitha-ini gukihoerwo kindu kiu gigithire nie hakwa ni njugaga mahoya maria hoete ginya kuhoerwo ni uri wakora ginya miriu igacemania kirabu-ini kauga ehe mundu uyu ti uria tui miriu yenyewe ugukamba gutiga kunyuo mabe makuhoere ni hoirwo ni ariu maita matatu kirabu-ini na makanjira muthenya umwe ni turenda gwakuona hari wari ni tondu hindi iyo ginya itura-ini andu ni makenaga manyona tondu ndingiahotie ginya kuma haria ndaikaraga studio ginya haria Progressive Githurai 45 itahuthirite ngiri imwe mundu wothe wa anake aria twanyuaga nao mbere-ina ku mundu ni akwira ndire na kina Saimo ukamwira no kuria tutigithie hari uguo heo gia kuria ki ni ndakoragwo huthirite ta ngiri imwe toni ndi ngoro yotana na bado ginya aria ndanako ngiteithia ni ndakoragwo rimwe ugakora ginya aria wanekira kaundu tayo kwina mundu ndateithitie ukorwo agiukira aume mathina-ini maria ari namo mokira muka mutumia wake agorona mathina maria ndinamo anyitire ciana ciake na ihenya uguo matikagerie kuhutia matikagerie kungeithia na ciana no cirauga anko kuja usalimie no nyina aramera mutikagerie kumugeithia ni athinire ni arogirwo ni agurukire maundu macio ni maundu maria ngoretwo ndina challenge namo no kuri andu njui na ngerwo we wathukirio ni ng'ania ya mwira atirire ona ngikorwo ni ndathukirio no nie nditungataga Ngai ucio utakoragwo na hinya ni ona muthi ni ndatigire kwira Ngai ndirenda nyume thina-ini uyu ni ndatigire kumwira Ngai ndirenda gia kuria ni ndatigire Ngai ni ndirenda uria ndahoyaga ngamwira Ngai ni ndirenda studio no yakwa inenehe ni ndatigire kumwira ni ndatigirwo na Ngai uria ni hoyaga Ngai njohera mehia maria ndinamo na ngakorwo ndina witikio munene muno ati we ena mibango iguru riakwa na kiria giothe ndona nginya inyuĩ gukinya haha ni kiria kingi ndigitie kwira Ngai no kumwira ni thengio ni undu wa nyuguka ni tondu ni ona ndimwitite hakwe mundu ujitite ha ni ndinjiraga Ngai thikũ ici ndigukarania nawe kiria ubangĩire ri nikio ngwitikira akorwo ni thina ucio wothe Ngai angikorwo na mubango ni ugathira ni uguthira
tondu angikorwo kuu guothe ndagerera mathina-inĩ macio mothe ngahũrwo nginya haro ya mwĩrĩ ngatwarwo borithi ngenda kũragi yani makageria kũnjũraga nĩ maremirwo mĩrimũ ĩgoka onayo mĩrimũ nĩ ĩremirwo nĩ niĩ ndacoka ndarũgama ũguo atĩ ndagĩka ĩno ndĩ mũndũ ũrarĩa na akanyua na ngongerera kiro niĩ no njĩrie Ngai nĩ thengio nĩ ũguo anjĩkĩire na ndĩ na ma ũngĩtĩkia Ngai gũtirĩ ũndũ ũtangĩkĩka. Na ndĩronete last year gũbangĩtwo Lily Saimo comeback. Comeback yarĩ njega na comeback rĩ ĩyo yarĩ ndaci yarĩ ndaci yarĩ njega na nĩ yathire wega no tũtingiuga atĩ Lily Saimo comeback atĩ yarĩ kĩndũ kĩngĩhe kĩrĩ o kĩrĩa ingĩakorirwo ngĩrirĩria nĩ ũgũkora hau ũguo rĩ comeback ĩyo nĩ kuonania rĩu nĩ ndacoka ndirĩ na thĩna andũ nĩ monire twekĩra nginya andũ ngurubu mũndũ aroka akambararia mũting'o hau ngurubu-inĩ akanjia kuga nĩ watunyire andũ anga we nĩ kũrogwo warogirwo ngurubu-inĩ ĩrĩa njĩkĩrĩte andũ nginya arĩa mekwendaga kũndeithia ngoro ciao cigathiĩ thĩ angĩ nao kwanza kamũndũ kau karutaga wĩra na gũkũ mocarĩ gatũrĩte kerirĩirie nduĩke customer yakwa na gũkua mbere yakwa tondũ niĩ hakwa niĩ ndingĩũragwo nĩ maũndũ ta macio mũndũ ũcio yani atũrĩte geretie gũthũkĩria rĩtwa na nĩma nĩwe wĩna thirĩ wakwa ona rĩu ndagĩka no angĩrĩire kwamba kũndĩha ona ingĩtua nĩ gũcokera rwĩmbo rwake ambe andĩhe thirĩ wa rwĩmbo rũrĩa rwarĩ rũmwe rĩu comeback nĩ ndekire na nĩ yarĩ njega mũno tondũ nĩ yatũmire andũ mamenye ndikuĩte na nĩ ndonire mbia harĩ iria ciothe ndonire nĩ ndagĩire na ngiri ta 20 ngiri icio 20 nĩ ciandeithirie na njĩra ĩmwe kana igĩrĩ tondũ nona akondia kĩrĩ nguo ngiri 20 nĩ atĩ kana cio Nairobi kũgũra nguo ti nguo na kũrĩa nĩ njega na ngĩonia andũ nĩ ndeka atĩa nĩ ndacoka no ndĩcirĩtie atĩ nĩ ngũcoka as in ngorwo ndĩ production-inĩ ũrĩa ndarĩ rĩ nĩ ndonire nĩ target yarĩ njega no nona andũ aya no maranũmĩrĩra arĩa gũthũkia rĩtwa na no marenda ũraigua no mararecruit angĩ tondũ mũndũ angĩkorwo gwĩra kaũndũ ta kau ngurubu-inĩ rĩ na makauga ici nĩ kakara Lily Saimo areka atĩ arenda kũnengerwo mbia cia njohi gũtirĩ njohi niĩ ndendaga no rĩu nĩ matũmire ona ndarĩkia nyamũ ĩyo rĩ ndiona mbere na kũnyua tondũ nĩ ndatigĩte kidogo rĩu ndigĩte njohi permanently hĩndĩ ĩyo ndatigĩte hanini na rĩu kwa ndagĩka ĩno waiga nĩ ũcokereirie rĩ mĩtaratara ĩhana atĩa kana ũcokereirie atĩa ũguo raici ũraiga atĩ rĩu we wĩ sawa ti ũrĩa wagwĩte na rĩu maũndũ maku mahana atĩa thaa ici ngiuga ti ũrĩa ndĩrahanaga first niĩ ngwamba gũkwĩra Lily Saimo ũrĩa mũrambĩte kũmenyana hau ũguo gatene ũrĩa mũrathiaga mũkiugaga nĩ mũgũrũki ũrĩa mũraugaga atĩ mwetereire akue nĩgetha mũhothe tondũ nĩ mũkĩhothaga mũndũ akua ũcio tiwe rĩu mũrona Lily ũrĩa warĩ na hau mbere na Lily ũrĩa wombĩtwo nĩ Ngai ũrĩa rĩ muoyo nĩwe ũcokete TBA nacio ndirĩ onaki no angĩkorwo ndinakuĩra ka process-inĩ kau ona ngĩanjia studio ndianjirie studio ngĩrĩhwo nĩ mũndũ anyita koguo niĩ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ndagĩka ĩno nĩona o ũguo niĩ ndanyitaga arĩa angĩ guoko no gũkorwo kwĩna Destiny Connector ta inyuĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩ mwatuĩka Destiny Connector tondũ niona ndigwĩciragia ũhoro wa media handũ igĩũka ona inyuĩ mwĩ Destiny Connector cia andũ aingĩ mũno kũrĩa andũ aingĩ magereire moko-inĩ manyu magateithĩka na ũgakora mũndũ ũcio nĩ agĩa na mbia nyingĩ nginya gũkĩra no wĩra waku rĩ ũmbĩirwo Ngai akũhete wĩra ũcio wa kũconnect andũ ta acio mũndũ agoka akagerera harĩ we agakinya ikinya rĩu rĩngĩ na kũrĩ na andũ maugaga atĩrĩrĩ ĩhĩ acio ateithagia rĩ nĩkĩ kĩratũma makorwo nĩ marona wĩna thĩna matingĩgũteithia niĩ ndiateithagia mũndũ nĩgetha akandeithia my friend niĩ ndekire ũguo tondũ nĩ Ngai wahete ũhoti ũrĩkũ
ucio ona acio ndateithirie nio manjikite matharau nginya gukira aria itari ndateithia okora mundu ni endaga ndimwikire kaundu niwe hiyo nyitagirira tondu kuri andu makoretwo makinyitirira tondu hena ta mutumia witagwo Meridan USA Meridan ni akiraga uguo tu akajuria Saimo maundu mahana ati akanjikiria kindu hena mundu witagwo ta Maina wa Young Line makoretwo makinyitirira uguo na nie ne njugite atiriri ndaikeno process ire hau guguthi mbere kwa Riri Epic Studio ndigukorwo igithii na mbere ati ni undu wa gukorwo ni gukorwo Riri Epic Studio eguthi kuringana uria Ngai ekwenda angikorwo kwina undu tugucenjia kana undu ugucenjia wothe gukuringana uria Ngai ekwenda gutie nginya ndaikeno nginya ndiramuhoya Ngai ati nigetha nduike ati ningucokia Riri Epic Studio. Yes, niguo turikireria ri gokorega nini tu no nyende tondu time ni thiete muno ri no nyende wire andu aya atiriri we urenda gukorwo ringi thaici hau nginya hau kinyete ri urenda andu maguteithiririe te kana ri ati urabanga na ni undu wa mundu hari ugugienda ringi gukorwo agikunyitira kana ngienda gukorwo agigusupport kwa ndagika ino kiria ingienda kwira mwiroreri ndire wira ona nginya gusettle ndia korirwo ngisettle handu itaragio ni mundu maisha makwa ngianjia ndie na ihinda inene kuma ndanjia ndagika ino ndirabatara wira mundu ungikorwo na kaundu ndina talents nyingi muno no njitire wira wa ona ungikorwo wina kamera ni urenda mundu ungimenyita ndi sawa ungikorwo ni urenda kuinirwo mohiki-ini kana kundu anywhere ni thaka ngita na ngaina no ngikorwo hi ni urona hi gio giakwa no ki benefit mundu ungi na hau uguo no hi namba yakwa no yani namba yaku yes namba yakwa ikoragwo iri 0726 978 553 jokere o ringi 0726 978 553 na undu marito ugire irehaga u ritwa riakwa ni Simon Riri Nyawira na ni njitagwo Riri Simon na gutie kindu githirite mawira no ndiruta no nguruta ringi no riu ndiranjia kiambiriria kieru yes no akigwa mwiroreri ndikwenda thikare muno nikio ndamuharakisha na ngwiciria kuthingana uria wathikiria rugano rwake ruothe nginya hau riu akinyite ni mundu ngereire maundu maingi muno ni mundu wirinde gucokereria industry-ini ringi ni mundu uria abatara gusupport tha ici ni mundu ngereire mauritu maingi muno ma muturire ndamenya ni maingi muno atangihota gutwira haha uguo na tondu no agithikiria rugano rwake ngwiciria ungiona hari bata wa kumusupport no musupport na nie ndona he bata by the tumunyitirire tumusupport tondu nie mundu ikaine ta Riri Saimo ingi tu kwaria horo wake ndamumenyire ni ndu wa mwiri twitagwo mugure no atumire menye Riri Saimo tondu ni acutire mugure princess nyimbo ni acutire andu aingi muno koguo ungikorwo wi hau uguo na no wende gukorwo kimunyitire no ukorwo kimusupport ni atuhe namba yake na namba yake ni ngumikira hau ugucio ungiona namba hau umenya ni yake no ukorwo kimusupport na kiria giothe kana uteithio wothe ungikorwo wina guo no ukorwo kimunyitire Jumamoto mitu ana no gwingiuga angikorwo wi hau na ni waigua rugano rwa Riri Saimo na ona angikorwo ringi ni ukwirorera ni uramenya niwe waikire ringi kaundu tondu wakikorwo kigua thina wake umite okuri andu gukorwo ti ni agikorwo akiambatira muno rimwe agikorwo akiguthwo mutwe na agikorwo agikihorerio agikorwo hau na no niwe wakikire kaundu na no ukimurogore atiri bata gugitura oteca mona ume uria ungi tondu ni agutwira nginya mbeca nyita ati ciothe cithia thibitari kana igakorwo ringi cina kigia citiraruma moko kana agakorwo ringi igithie njohi-ini kweko wi hau na no umenye uteithio ati undu angiteithika na acokererie muturire wake acokere nginya atigane na njohi kabisa acokererie studio na undu niyo nake ngikimuria no tuwe ndukana tikire gutungatira ngoma ati nigetha wike ati nigikuria we tungatira Ngai uria witikitie ona ungihota kuhoya ungihota kuona mundu ringi ungikuhoera
tigaru no korwo iko na condiments ikihoyagira andu mata uko na mundu kuhoera Ngai na mana roho agiko gukura kumana na kirigico kiu uko urigicetwo nakio niguo ngiendania giko gika na ni njui Ngai ni ekumuteithia nie na ndikire no ndungi ngikiongerera tiga ungikona no gukiherire Saimo akimaigire bai andu angikienda kuongerera kana angikora ringi ona no atureka ni akira kigeria ku reach out andu acio agisuspectaga nio makikorirwo makimunina wiroreri tugitiriha ni ngumwira emu yakwa nene ni gukorwo ngika maundu mega na ngakorwo ndina kioneki gia ati ni ngoro yakwa ikoragwo ya guteithia no ti ya guteithio ndidaturire njuga rimwe no batae guteithio na nikio nduraga njikaga maundu ma guteithania riu ndagika ino ni nginyite handu na ni ngauga ona ni riu no batare guteithio mundu ina uteithio wake hau ndugaikare naguo no ngimenya ukunjikiria uteithio wa uteithio alafu ucoke ningi ukorwo ningi ni ukunyita na njira ingi tondu kuri andu maguikagiria nginya mbia cia gukorwo ni cia kuhurunja iria wina cio kana kindu ta kiu utigana nakio no muthenya umwe wa mithenya nigukorwo ngiukira na njira njega na kwina nyimbo cikomete studio ungikorwo hino wende ku support ndi hote guciruta hote gucirekereria imwe shoot video no njokie ngatho muno na murathimwo tondu inyuo na mwanyitiriire na ni njui ndagika ino mutiri murandekereria na utire ndeugaga ati ndeugaga ihi ni ndokira ngagwa riu ndagika ino ndina ihinda riega muno riu ingiuga ndi guaranteed riu ndingihota gucoka riu haria ndirari riu ndagika ino ni guthii mbere na tumak muthenya wa muthi wihe mwaka umwe tuone haria Ngai egukwa tukinyitie ne thank you. Yes, pole sana Riri Simon mau ugereire na ndiramenya andu ani mego support muturire-ini andu mageraga maundu maingi muno na nginya hau agereire nie ndira kwira kiu no ni ndiramenya riu ni kiambiriria riu kia maundu mangi no korwo wagire macio mothe no Ngai ndariganirwo niwe Ngai ndagutiganeirie ni ndiramenya na ni ndirehoka ati maundu mangi meru menjira na ndi ukumona. Thank you. Yes, niguo. Yes, tukirikireria we mu support hau no ngorie ringi na ringi munyitirire mu support by the way. No gondo ina uteithio munene muikirie kiria wina kio hau uguo. Mundu ndaheanaga ati ni gukorwo ati na mbeca nyingi kana mundu ndateithanagia gukorwo ati ni mutongu mundu ateithanagia tondu ina ngoro ya guteithia. Koguo kiria wina kio ciringi iria winao ungiona igana nirio ukuona muikirie ungiona ukuona 1,500 kiria ukuona muikirie njoi Ngai wa muo ne ko kurathima andu makorwo gori nja bururi ndi mucokerie ngatho tondu mu supportaga muno muona rugano taruru uguo ni ndamenya mu supportaga ndamenya no mu support mundu itagwo Riri Saimo niguo ahote gugiukira ringi na njoi Ngai wa muo ne gukurathima kuhindira waheana hindi wateithania uguo we nawe utiga gukiethera kirathimo ndio no ndungi ngwenda kuongerera tiga ni acokere namba yake ringi namba yako ni 0726 978 553 namba no uhure na no ndumire message WhatsApp tondie na arata riu aria mari mbere ni morire no nyende at least kugia na arata angi tungienja ningi upia nao aingi ni aria morire na aria mariho tuthio na mbere na gukorwo twiho ona no tu form ka group kamwe no tubange uria tungithi tu share children's home imwe iko irita Thanksgiving tondu haria ndirakinya ri ni Ngai ti mwenyewe ni ti ndehota tondu ko ni ndiroragio kana ngoro ni ndirari no hoti wakwa ni kuraga ingiroraga andu acio maranjikaga uguo no riu niona uhoti wa Ngai wahota kuhoreria ndire na criminal record na mugi support ni gucokia ngatho muno na ni thank you muno. Yes, sawa thank you muno mwiroreri niguo atwarana na ithuĩ ndigwe no ndungi kuongerera Jumamoto ndikana ndungi kuongerera nyandire no ndungi nguongerera o tiga gucokia ngatho ni uguo mwatwirorera kuma rĩrĩa othe twambĩrĩirie na nginya thaa ici tũrekeire kũrĩkĩrĩria na njuge angĩkorwo ũrerorera video yothe na ndũrĩ subscribe ngũheo subscribe o haha ũrerorera ũrĩ mwena ũrĩa wa kamera nĩ tuma na mũndũ kĩũkaine ta DPP kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na nĩ tuma na DJ Sonny M kana muthoni wa Maina kuma kwa DJ Sonny M na niĩ makwa njĩta ũkaranja wa gatwa nĩ handũ-inĩ ha Jumamoto Media na tũrĩkĩrio nĩ Mũrũ wa Ngunya. Yes, Mũrũ wa Ngunya ona ũkĩrĩkia mũiro ũkarĩkia kamaririkanagia horo wa igongona ndĩna igongona inene mũno kũrĩa mwena wa Bruce Springs ya Launch Parks on TV officially na no Thanksgiving mweri 4
August riu thaici twi mweri wa 6 niguo rambia rucio twatigia riu mieri twatigia mieri na eguthii ihenya na rakiuga nginya Lily Simon niuga no nginya goka nikugakorwo na ngita haria Bruce Spring ni ugoka ndiraugire mundu othe nginya wina taranda ni ndagakohe kanya unoka na ngita yaku no ukamikunya tondu nie ndirarika kanja Lily Simon no igwa wanyendie horo wa guthondeka kiria guthondeka ndathondekagira studio yake Voice of Nadia ri hagatondu ndiakiri ona kiru ndathirukagia sim card nona riu agabunda thiaga thondekera voice ko gathi na voice kamurende kuriha we Lily Simon nona koguo wa mwakora icio twina mathire maingi itenda kuriha na mathire maingi muno by the way na ndamenya Ngai ni agwikira kaundu na maundu maku ni mekwagira ni yes koguo Ngai wa murathime kwirorera Jumamoto o ringi 4th August kumia thaa thita ndonyora ndire mubango-ini ucio ndirabanga koguo mwiroreri igongona rikambia thaa thita nigetha maundu maingi muno magekika muthenya ucio noigwa ni TV tura launch ya Paxson TV koguo iheo angiko wina taranda na ni ukenda nginya gukumionania muthenya ucio tukambiriria thaa thita DJ Rai kwa DJ Soniem Karangu tu ai kwa haria MC niguo Paxson Rai kwa haria na thuti na ndigakora haria na thuti thuti ai kwa tu hau tu flower boy ndigakora ri gata president minister ni kumwira wiki ino ni ko ngimuriria oka ni kumunita ni kumu update eni yes koguo ni muganyitirira ni gakena muno na Ngai wa murathime nginya hindi wenge Lily Simon tukonana na no tuguikara tukiaranagiria thank you so much thank you very much ona ni kwirorera Ngai wa murathime o toguo twakirwo ndigotinda ngicokera ati tuma na DJ Soniem na ndigocokera tuma na Kigusta hado-ini ha Paxson TV hado-ini ha Paxson TV kana hado-ini ha Kikuyu online media ni njitagwo Paxson Shege Wagunya